ndatiga nginya kuria irio ndakata tamaa ya maica tondu ndonire mundu ero cancer wonaga gikuo ubangaga nginya mathiko maku ukona andu nginya magigwikiria tiri ndionire mundu wa kunjigucugurikira na ni ngwiciria ona ni ndiemenyaga tondu haria nderiaraizeire ngiona ngiuria kai kuma ria ndaumire surgery ari kahinda kaigana na njira ona ingikua ri ndangikorwo na thina o riu muthuri Simon ndaiguire hinyiririkite ni kiugo kiu na ngiona onani kaba gukua ndathire nginyua ndawa ndiurage no ni ndahonokirio. Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega muthenya wa umuthi ndi mwega muno karibu sana muthenya wa umuthi platform ino itu na ngwiraga ukeigwa wi haria hagiriire na nguririkanie witikire go subscribe ngwiraga utanamba kwirora video yothe wa subscribe nigetha tugakorwo tugatwaranaga hamwe oro wega na ngikuririkanie ni ndirakwenderia broti kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nguririkanie ati nditigitie broti nyingi riu kwa ihinda-ini riri ndigitie o tufroti tunini muno na broti ici ndirakwendagira ciringi 99 ndirakwirire ci haria Kithioko na Kithioko mundu uri utoi Kithioko ni gukwirira wega haria Kithioko ndakurire igatagata wa town igiri nayo ni Matu na Mwingi ni njui andu ni moi Matu na ni njui andu ni moi Mwingi ona no wike no urore Google-ini wone na ndirakwirire kuma Matu nginya Kithioko ni ukuhuthira ndagika 20 na kuma Kithioko nginya Mwingi ni ukuhuthira ndagika 20 ugo ni town yi handu hega muno gatagati wa town igiri nene tondu Mwingi is a very big town no na Matu ni town ikurite na njira nene muno ona Kithioko yo nyenewe ni town nene muno na ngikwiraga kundu kuu ni kundu kwega gwi thoko ciukaga kuo taru ni nyonaga thoko hau ya mburi actually ungienda kugura tufurithi guthuka na hau muthenya wa thoko ukore tufurithi radio raithi kwina serious ciumaga kundu kuu na ni town ikurite na gathi na mbere uguo ungigura broti kuu na ugene gwa koraka gutiri kindu kingi urabatara uthi uhingure ga biashara gaku hau Kithioko fegi cie hau kila kitu iko hapo kila kindu ki hau ni town nene na broti ici ni ndirakwenderia wega tondu ndirakwenderia thogora wa ciringi 99 na ni broti cia 50 by 100 ni ngwiraga no nyithanie twiri wakinyithania twiri ndugukihura 99 times 2 wewe ndaga gwaka handu hanene ungienda kuoya tuno no ungienda kuoya kaika kamwe tondu ni kundu kwega muno na mugunda wi handu hega fara ciaku ni njega ona kwaura fara icio cikoragwo ci njega fiu ona ungicirora video ni ukuna ni fara njega piu na ni mugunda ona ungienda kurima by the way mugunda ucio ni mwega na kurima tiri ucio ni mwega na kurima so broti ici ni cia 50 by 100 tugakwenderia ciringi 99 we urenda kugura cash na we urakenda kugura na thiri ni tugwitikagiria ugoka guku gwitu gwa Tayari Lands and Housing ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na wakiriha na thiri ciuka ciringi 120 we wa gukiriha na thiri na ngwiraga ona ungikorwo nduri na ngiri cio 50 hura namba eno ya 0715999909 mwaranirie na kamuri umwire ni kwa hindiri ndiri na ngiri 50 no ne ndiramenya milio muraheana 6 ri ni gukorwo ndarikia kuriha mugunda wakwa na kamuri ndangikuhingiriria ni agugwitikiria kihure namba eno ndakuhe kana ona ni uhurire thimu kana ochere wa ofisi ya Tayari Lands and Housing mwena wa Thika kwiraga ukingira Thika haria hetagwo Gatutu he fetro ya Shero ikoragwo i hau na we hau fetro ni ya Shero ungirora hau building yo ri hau itagwo Mco Plaza building o wahituka Shero Mco Plaza building ni hau ungithie ku third floor room 303 ni gukora ofisi ya Tayari ku ni ndio ugikinya hau hure namba iyo ugutumirwo mundu hau na akugire na gutware nginya ofisi wihike na ihenya mweke utana gikuhituka tondu ndakurire kuona broti cia raithi githeba kiu ukoragwo wi undu muhuthu na mbeca icio ndakugwetera ni including title deed riu ngioke mwena uyu ungi ndimwire muthenya wa umuthi ndina mugeni wa njerera na ningwenda tugeithie atwire maritwa make nigetha tugithikiririe maundu maria agereire na oho ni njui no tuguthoma kaundu na akihote kwaria kwiturwa nigetha ngoro yake hone na igue wega na karibu sana mugeni wakwa. Thank you Simon. Muthenya wa umuthi ningwenda urore kamera ino mageithie nomere maritwa maku tucoke tuthie na mbere. Muriaga athikiriria channel ino ya Simon K. Niguo. Hamaritwa njitagwo Veronica Wambui wa Gacari. Okay. Na njukite guku nigetha
he mundu hinya ugereire muturire-ini wina ruo na ndimwire hena mwihoko niguo thutha wa muti gutemo niguo karibu sana na ukirigwo wi haria hagireire thank you muno na ningwenda gukuhe platform ino nigetha wiyarie na ugitutarĩria nĩ twendaga kuigua background ya mũndũ kuria ciarwo kurerwo na rĩu ũgagĩũka ũguo nginya tũkinyĩte na oho ningĩ ndaga kuga atĩ rũgano rũrĩa rũrario haha ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa na nĩ njugaga nĩ heanaga kĩndũ gĩtagwo right of reply ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩigue wĩ concerned ũgũtũhũrĩra thimũ itũ ĩyo ĩ hau 0724333313 na rĩu ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkũ-introduce kana gũkũhe rĩu platform rĩu nĩguo ũgĩtũhe rũgano rwaku tũrũthikĩrĩrie. Otoria ndauga njĩtagwo Veronica Wambui wa Gacari njiarĩirwo mwena wa Mathira East. Mathira East Nyeri County. Nyeri County. Koguo nĩ ũkũigua ngĩaria Kĩnyĩrĩ biũ. Ngacoka na ngathomera gũkũ primary. Cukuru ĩtagwo Kĩangengi primary. Okay. Kuma hau by then baba akĩnjĩra ndarĩ na mbeca cia kũndwara secondary so nĩ ahoire njokere. Okay. Warĩkia class 8. Mwaka wa mbere na ndathire ngĩcokera class 8 mwena wa Nyahururu cukuru ĩtagwo Ngarinaro Primary School na kuma hau ngĩperform wega na ngĩtwa cukuru ĩtagwo Leshau hĩndĩ ya Leshau Mixed Secondary School now it is Leshau Boys na ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia na kuma hau ngĩkĩingĩra bũrũri-inĩ kũngĩnyana o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩkia gĩthomo na kinyia mĩaka ya gwetha mũtũrĩre wake na nĩ ndokire Nairobi ĩno ngĩrutaruta ciĩbarũa ngĩona Nairobi nĩ yahota no nĩ ndaumire kuona mbeca ingĩiga biacara by then wĩna ngiri 3 rĩ arĩ na mbeca nyingĩ mũno koguo nĩ ndacokire gwitũ Karatina na ngĩanjia biacara ya kwendia tũmatunda na ndanyitĩtwo guoko nĩ mũrata wakwa ũrĩa twendirie nake no ndiamenyaga atĩ licha ya kwendia biacara ĩrĩa arutaga rĩ kũrĩ mawĩra mangĩ motu kwarutaga matarĩ mega na ngĩona kũringana na ũrĩa ndareretwo rĩ hau niĩ ndingĩahotire decide ũngĩkorwo hau niĩ na mũkuri wa thĩna hau niho hagũtũtigithania rĩ ngiuga kaba ndũre na thĩna ũcio niho ndacokeire gĩcagi ngĩgĩikara gĩcagi kwa kahinda kanini no ngĩona my cousin wanjĩrire nĩ tũthiĩ mwena wa Diani tondũ kũrĩ mĩkawa mĩingĩ ya tourist na nĩ kwarutaga wĩra na gĩkĩndwara nĩgetha thiĩ ngethe mĩaramano na kũu na tondũ nĩ ndendete ũhoro wa ũrugi mũno koguo no ndioĩ hĩndĩ atĩ ũrugi nĩ kĩndũ ũngĩrĩra na gĩgũtware hanene no ndathiĩ o ũguo njugĩte ingĩenda no nyende kũingĩra industries-inĩ ya mũkawa na ndĩrute kũruga no ndiahotire kũingĩra mũkawa-inĩ ũcio tondũ tũrĩ o gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩho twacemanirie na mũthuri wakwa through my cousin although tumĩte o gĩcagi kĩmwe no niĩ rĩu ndiakĩmũĩ tondũ nĩ arĩ wa mĩaka ya mbere hanini kũngĩra na nĩ twakĩhikanirie mwaka-inĩ wa 1994 na nĩ ndakorire aigĩte nduka nĩ ndakorire aigĩte gatuka na koguo hau niho anjigire twanjie gũteithania nake tondũ onake arĩ mũkawa industry-inĩ ya mũkawa na nĩ akoretwo resign na wa mbere nĩ anjĩrire ndamũria nĩ anjĩrire arĩ na family ĩngĩ na nĩ mekĩte kĩhiko nginya gĩa kanitha so tondũ nĩ ndendire kũmenya more about his life na gĩkĩnjĩra mũtumia nĩ matiganire nake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na agĩkĩnyonia nginya nĩ mekĩte divorce tondũ mekĩte ũhiki wa kanitha na koguo ngĩkĩona hatirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gĩka atĩa tũgĩkĩhikania na mwaka wa 1995 nĩrĩo ndarathimirwo na mwana wakwa wa mbere no immediately njuge ona thutha wa kũhika na ndagĩa nda ĩyo ya mwana wakwa hau niho red flags cianjĩrĩirie cia mũtũrĩre witũ na mũtũrĩre wa kĩhiko tondũ ndarĩ
na kamwĩrĩ kanini ndarĩ na mĩaka 22. Okay. Na ndagĩa nda ĩyo nĩ yangire mũno ya nginya at 6 months ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩka, koguo nĩ gũikara nyũmba. Okay. Na kuma hau nĩ ndanjirie gũkorwo rĩu ngĩgio nĩ gũthiĩ thibitarĩ haha na haha. Na hau nĩho ndoneire red flag ya mbere, tondũ nĩ ũrĩa ndwarire thibitarĩ tondũ ruo rũrĩa ndaigua rwa kũntinaga na cindano cia mĩkiha gũkũ moko. Okay. Nĩ akinyire akĩnjũria ko ndagĩrĩire mwana ũcio gwitũ rĩ nũ ũngĩnjugũrĩkagĩra. Nĩguo. Na ningĩ mwĩra na niĩ tondũ ndiagĩrĩire gwitũ rĩ ũcio nĩ ũndũ tofauti. Na ngĩkĩignore red flag ĩyo. Okay. Ndagĩa mwana ndagĩire na surgery tondũ ona ndagĩtarĩ at 7 months nĩ augĩte andute mwana ũcio, ngĩmwĩra nĩ ngũng'ang'ana. Okay. No nĩ ndagĩire mwana ndĩna mĩeri 8 na wiki cigana ũna. Ngĩkwo CS. Na in fact mwana wakwa aumire arĩ na deformity mbaru-inĩ ĩrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ itoĩ yakocirwo nĩkĩ. Okay. No andũ ahũrĩtwo? Aca ndiahũrĩtwo, ndiuga nĩ ndahũrĩtwo. Okay. Na twauma kĩrĩa nĩ twerirwo tũkĩmũtware thibitarĩ na akĩrorwo akĩona organs ciake ciothe ci sawa. Koguo no deformity ya mbaru peke yake yarĩ igũrũ. Na nĩ ndagereire kahinda karitũ mũno tondũ rĩo wa CS ndĩ mũndũ mũnini, ndirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ ũngĩndeithia. Ndauma CS na ndatigwo wika ndĩ nyũmba na mwana wakwa na ndang'ang'ana. Second flag ĩkumĩrĩra hau tondũ nĩ ndatigwo nyũmba ndĩ mũciĩire. Nĩ ndahũthĩrire gas for 3 weeks. Okay. Na nĩ ndagenirio mũno. Kũndũ ndakinyĩte ngauga arĩa mwana wakwa ndĩgĩra hinya rĩ ndathi gwitũ ndigũcoka, no ndiamwĩrire. Okay. Na as time went nĩ ndariganĩirwo. Koguo ona thutha wa kũinũka tondũ ndainũkire I think mwana wakwa arĩ na kĩndũ ta mwaka rĩ no ndacokire o kuo. Okay. No nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ ona my sister nyona nĩ anjũririe atĩrĩrĩ kaĩ ũtarĩaga. Nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte? Nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte. No ndacokire kuo na ngĩikara na tũgĩthiĩ na mbere na biacara. Ndagĩa mwana wa kerĩ. Okay. Kĩgĩa kairĩtu. Na kau ndakagĩire no marĩ. Na twatindĩkana na mũciĩ ũtũrĩre. Na kwa 7 months oka kanyitwo nĩ TB. No Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ amenyekire na ihenya na agĩtreatwo na akĩhona, rĩu nĩ mũirĩtu mũgima. Wow, that's good. Kuma hau nĩ twatindĩkanire na mũtũrĩre, ũngĩhũraga tũkĩrutaga biacara, ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga, rĩu nĩ twaramia nduka. 1997 Okay. nĩ tweciririe tu expand nduka. Na nduka twa expand tondũ harĩ nduka ĩrĩa ya mbere twarĩ nayo nini he mũtimia wakombete indo igakĩra mbeca akaremwo nĩ kũrĩha. Okay. Igakinya 150. Okay, okay. Koguo nĩ augire tondũ nĩ arona ndarĩ na uwezo wa kũrĩha mbeca icio rĩ nĩ agũtũgarũrĩra mũgũnda. Okay. Na ithuĩ tũmuongerere mbeca icio. Na noguo twekire. Na tũgĩgĩthiĩ kwa RADS na tũkĩgarũrĩra mũgũnda na ũgĩtuĩka witũ. Nĩguo. So mũgũnda ũcio nĩguo tũgũcoka tũhũthĩre ta asset twerwo nĩ KCB. Okay. Tukioya 300,000. Tukihingũra ka mini market. Indiani nĩ ithuĩ twarĩ second, I think even a mbere kũhingũra ka supermarket karĩa mũndũ araingĩra, ga self service shop, let me say. Okay. Na twatindĩkana nako na nĩ ndarutire wĩra mũingĩ biũ, o ciana ciakwa irĩ nini. Na rũni rũu na twanjia rĩu twoya rũni rũu mbeca iria ndĩrendia na nĩ twanjia gwaka nyũmba mũgũnda ũrĩa twagũrĩte. Twarĩkia gwaka hĩndĩ ĩyo nĩ tũraka mũciĩ na no tũrathiĩ na mbere na biacara. Na ya 2000 nĩguo ndanjirie kuona mũthuri wakwa ena tũmaũndũ tũtarathiĩ wega. Na
hĩndĩ ĩyo ndĩreciria ũguo rĩ Okay. nĩhokire mũthuri wendagia gaploti gake na agĩtwĩra arendia ngiri 40. Okay. No angĩrĩho ngiri 20 rĩ tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ icio ingĩ nĩ arĩũkaga kuoya irio cia kũrĩa every month nginya harĩa nduka-inĩ nĩgetha nginya tũrĩkanie na noguo twagĩthire. Nĩ aheirwo down payment ya 20,000 na tũkĩanjia gũthiĩ na mbere. No after sometimes mũthuri wakwa nĩ agarũrire rũgano akĩnjĩra ngiri icio 20 ndararĩ nacio nĩ gũkomba arakombire. Okay. Ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndikoragwo na ũira kana nĩ gũkomba akombete nĩ kũhenia ahenirie. No nĩ ngũcoka njũke menye atĩrĩrĩ ũyũ arĩnjĩra nĩ gũkomba akombire rĩ nĩ maigĩte ndũgũ nake. Nĩ gũkomba akombete he mũirĩtu kũringana nake augaga nĩ gũkomba akombete. No rĩu niĩ terms iria tondũ ndiarĩ ho agĩkiuga nĩ gũkomba rĩ ndiũĩ ciahanaga atĩa. No ndacokire gwĩciria yarĩ sababu tu nĩgetha eke atĩa tondũ niĩ ndendia ndirĩcoka kũmenya mbeca iria nyendirie ona nyendie cigana rĩ rĩngĩ no gũtwara bengi korwo nĩ njiagĩrĩirwo nĩ gũtwara bengi no ũrĩa irĩtũmĩka rĩ ndiakoragwo ngĩhucika. No gwakinya gũtuĩke atĩ tondũ indo iria twagũraga twokaga tũgacaprayo nĩ mũhĩndĩ tũkanina twoyaga stock itũ Monday koguo ingĩakinyire Monday Saturday gũtuĩke mbeca cia kũrĩha mbeca cia last week ti njiganu rĩ niĩ nĩ nderagwo ndĩre kanitha. Niĩ ngathiĩ kũhingũra nduka nĩgetha tũihũrĩrĩrie mbeca cia kũrĩha thirĩ wa Monday nĩgetha tũthiĩ ona mbere na gwĩka atĩ. Rĩu haha ndamenyera mũirĩtu nĩho ndanjirie gũ suspect ngĩona maũndũ marĩa marathiĩ ti mabiũ na ngĩenda gũchunguza. Na nĩrĩo ndamenyire nĩ ndũgũ marĩ nayo na mũirĩtu ũcio na ngĩ confront mũthuri wakwa na nĩ twagianire. We wahũthĩra investigation ciaku wamenya nĩ gũtirĩ mũndũ wanjikarire akĩnjĩra no nĩ mwenyewe nda investigate na ndamenya ukweli na ndamenya ukweli nĩ anjirie kũndutagĩra ũkari tondũ okorwo nĩ gũthiĩ handũ ndarenda tũthiĩ nake. Aingĩra nyũmba nĩ akũnduta ukweli. I remember one day okire akĩnjĩra ndiĩraga mũirĩtu wa wĩra abanguthe nyũmba rungu wa gĩtanda ambapo niĩ nĩ ndaumaga tene ona ngũmũtiga nyũmba ĩyo na nĩ ndahurithirio rungu wa gĩtanda kĩu na ũtukũ. No ndionaga tarĩ mateso tondũ rĩu thaa ici ndaikara thĩ nĩrĩo nyonaga nĩ punishment, kind of punishment. Nĩ twagianire na ũhoro wa mũirĩtu ũcio o kũndũ niĩ ndakinyire. We wamwĩra nĩ etĩkĩrire? Ndaregire o kũndũ ndakinyire ngĩmwĩra I think nĩ wega ndĩmũtige mathiĩ na mbere nake niĩ ndĩmwehere na nĩ ndathire gwitũ na ngĩciana ngĩcitiga kũu ngĩmũtigĩra kũu na mũirĩtu wa wĩra na ngĩthiĩ ngĩikara gwitũ mũciĩ I think kĩndũ mweri kana mĩeri 2 no ndaigana ona gũka kuongerera no nĩ mwenyewe ngoya magũrũ ndĩcokie. Wamatigĩte na mũirĩtu wa wĩra kũu? Ndamũtigĩte na mũirĩtu wa wĩra na mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa rĩu arĩ wa kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere na ndamũtiga na kairĩtu ka my cousin twathiĩte tũgaikara nako tondũ mũirĩtu wa wĩra ũrĩa twarĩ nake nĩ ndamũheaga mweri na harĩ mwaka nĩ twaikarĩte nake koguo mwaka nĩ ndamũheaga rũtha December agathiĩ leave. Koguo he kairĩtu twaikaraga nako ka my cousin nĩko kanyitagĩrĩra. Ndamatiga marĩ othe niĩ ndathiĩ ndaikara gĩcagi ndecokio o niĩ mwenyewe. Ndokire tũgĩikara thĩ na maũndũ macio makĩamba magĩkira oro ũguo no ndĩrageria kũ find out menya kana nĩ mekire atĩa. Nĩ matiganire na akoiga nĩ matiganire no ũndũ ũcio no atũmire nginya ngie na depression na harĩa nderirie araicaire niĩ mwenyewe ngĩona maũndũ ti ma kawaida no nĩ mwenyewe ndetwarire thibitarĩ na ngĩgĩthiĩ ngĩheo nĩ ndagĩtarĩ akĩhe ndawa ngĩkoma kũndũ nderigirwo ndiamenyaga for a week nginya ũmũthĩ ndingĩkwĩra maũndũ marĩa mathire na mbere wiki ĩyo na ngĩcoka ngĩrikaba na ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte harĩa ũkahona after 1 week mũke na mũthuri ũcio waku tondũ nĩ ani let down tondũ nĩ role model ya niwe wanibutie kũingĩra kanitha na twagĩthiĩ nake na tũgĩikara thĩ na ndagĩtarĩ akĩnjũria
wendi waku ungikorwo uri uriku ngimwira wendi wakwa ni atiriri ungikorwo ni atuite itua ni rimwe ni matigana ri ndagitari ukorwo uri shahidi tucemanie na muiritu ucio nake amwire ugo mbere yakwa secondary onake ari muhuri wa biacara uriu muiritu ucio onake ari ona nduka koguo ngimwira atiriri kungihanika kaundu ri muiritu yahanikire tondu no wa biacara ri thu ya mbere iria angiuga niwe ri ni nie na ingienda tutheranire ngoro twabangire muthenya uria tugacemania no twabanga muthenya ucio twari tucemanie nake ri mathire magicemania akindiga nyumba andiga nyumba ngimenya tondu aguka kuhenia ti kwauma ri ndamenyire ndekire uchunguzi wako onie mwenyewe tondu hatiari hanene na haria ndaikaraga ri ndaikarire ongiroraga kaniokire na adropire muiritu ucio hao hake hanene na hu nigetha tondu ndarendwo no ri amudropire kindu thaa 5 cio tuko nake muiritu riria angorire nake akingora ndimwetereire hake ngimunyita ndiamuhurire no ni ndamunyitire ngimukururia nginya tugithii mucii ona tugikinya mucii haria twaikaraga ri ndakorire muthuri wakagire agiciria ndio turakigeria kwa niguo riria nyonire onake ni amakire na hari mundu atute weciririe ni kurwa turarwa agitukururia agithia akiuga ni muborithi ki obapo ari ngwicia mundu wa gwika ati wa gwitua na ni atutigire nyumba twinake agithii bata na hau niho ndahingire murango ngira muiritu ucio ngimwira riu wi gwakwa riu ngwika uria ngwenda ni athaithire akinjira ndukanenjeke uru na ndikacokana nake ringi na ni mano ndamuhingurire murango na tukirikia cira ucio kwari almost thaa 7 na ndarora haria ari thii ri no ndamuiguireire tha no nderire muthuri wakwa ni tumuinukie na ni matukiingira ngari tukimutwara nginya o haria ikaraga na tugicoka na ndeto icio igika ati ikithira no tutiikarire kahinda kanene ni mamuiritu ri agikorwo ni mikora akorwo ni mikora ri ndiui nginya muthi oni ndiu ni atie kiro ni ndekorire ni ndareherwo marwa ma gwa cifo ngirwo ni ndiratumire muiritu ucio mikora no ti wa mutumire no ti ni ndatumire jaragia ndi mbere ya Ngai tondu gutie mundu ungi ungimenya uri maya mundu ta Ngai niguo ni ndaigireiro kigenyo kiu saimo ukirwo no wa mutumira ngirwo ni ndamutumira cira ucio watwarirwo kwa cifu no ndio ndieciragia ndiari na ugimenye atiriri icio ni criminal case ciagirwo gukorwo ikindirwo nacio ni borithi ni ndetirwo kwa cifu ni mokire na nyina nyina muiritu ucio na muiritu ucio na tata na murwa nyina muthuri wakwa nake magioka na nyina na tata no mbere ya muthenya ucio kinyite ria ndamenyire andu mundu ni maroka na aciari ao ri ona nda request mami oke na mami ni umire karatinda na agioka tugiikara thĩ na tukiaria gwa cibu kwaria wa cibu ngirwo ni ni ndirekire giko kiu na ni nguriha 100,000 na niĩ ngiuga ndigwikira signature ati kuri mbeca nguriha tondu giko kiu tikio njikite aya angĩ nĩ moĩ gĩthweri mami ndoĩ kwaria gĩthweri tondu atũrĩte gĩcagi koguo ona angĩarĩ na maũndũ angĩaririe rĩ ndangĩahotire na hau nĩho nderire mami ngĩmwĩra rĩu rĩ kĩhiko nĩ ndakĩigania na nĩ tũgũthiĩ na rĩu mwĩ hau he cibũ aca cira nĩ wathira nĩ twauma twathiĩ nyũmba ngĩra mami kĩhiko nĩ ndeka atĩa reke thiĩ ngang'ang'ane na kũrera ciana ciao ciakwa no ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩaria na mũtumia ũngĩ warĩ na mĩaka mĩingĩ kũngĩra ngĩmwĩra rũgano rũrĩa ngereire akĩnjĩra ĩhĩ
kia mundu ni kukirorira kiruragire niguo na ndathire ngira mami ngimwira gutiri kundu nguthii ndiari na intention ya kwambiriria muci njoke njeke ate niguo ndigutiganirie koguo ni ngwika atia ni ngung'ang'ana niguo na kindigana tugithi na mbere na biacara no muthenya uria nderirwo uhoro wa faini wa kuriha ngarama itarite ndathire ngituria maru saimu na ngira Ngai ngimwira tondu ni mwira wakwa ndiri undu ta ucio ndekire ri mbeca icio ikurihe muiritu ucio na ati ni kurihira mehia itekite ri arocienina na ni ndarihirwo maita meri atwairwo agithinki 5,000 cia mbere na ciarĩ kĩrĩ kuma hau biacara ĩgĩthira na ĩgĩthira yake itũ nĩ yathira rĩu nginya rent nĩ twanjia kũremwo nĩ kũrĩha no hau gũcokia thutha hanini na mwaka wa 1998 rĩ my mother in law nĩ aritaire arutaga wĩra na posta aikaraga gũkũ Nairobi aritaya nĩ ageririe kũruta biacara nyingĩ ikĩmũrema na muthenya umwe ndio hau wĩra-inĩ ũcio wakwa nĩ hokire mũthuri warĩ o customer agĩũka akĩnjĩra mũkawa wĩtagwo Leopard rĩ nĩ maretha mũndũ mangĩhete nda ya kũruga itoko no mũhote mũtiĩke atĩa ngira mũthuri wakwa akĩnjĩra tũtirĩ mbeca ngĩmwĩra rĩu rĩ mathĩ nĩ akoretwo akĩng'ang'ana na biacara nyingĩ kaĩ ũtangĩmwĩta oke arute mbeca icio turute biacara ĩyo ona akũruta ciothe rĩ baida ya mbere rĩrĩa akauma rĩ akoya mbeca cia niguo na noguo ekire na tũkĩheo wĩra ũcio na twanjia kũruta kuma ya 2000 koguo rĩrĩa twahingire tondũ ya 2003 nĩ tweruhirie kĩhiko gitũ kanitha-inĩ na maundu mahana ta mahorerera na twang'ang'ana rĩu ndahinga wĩra wa nduka ndacoka wĩra wa mũkawa rĩu wĩra ũrĩa ndendete rĩu nĩ wa ngoro niĩ mwenyewe na njĩra cia Ngai na nĩ ndaũrutire ndĩrutĩire na ngoro nene mũno na nĩ wĩra twathũkũmaga tondũ nĩ wĩra nĩ customer ti ũrĩa ti ta mũkawa nĩ atha mũkawa mũndũ athiaga akahingũra eterere customer toĩ kũrĩa mariuma kũu arĩ na guarantee atĩrĩrĩ customer no mariũka na nĩ ndathire ngĩmanĩnji wĩra ũcio kuma rĩu hau twahingĩra nduka itũ mĩaka 10 mĩega na niĩ ndarokaga thaa 11 nĩ ndamũtigaga toro na harĩa njikaraga nĩ handũ he gĩthaka mũno no ngari ngũmĩtiga parking na niĩ mwenyewe njũĩ gũtwara ngari no ndararora rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga ngona haha nini ndaciumaga nĩ kawaida no ndĩarĩ kawaida tondũ ko nĩ anijaraga tondũ ona ndo ndĩgĩcemania na ndoru na kũu barabara-inĩ rĩ na ndĩrathiĩ tu kĩroko gĩa tene rĩ nĩ angĩanjĩraga oya ngari wecoke tondũ nĩ akumĩra gũkĩte nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka atĩa ndatigaga ngari hau na ngathi no ũcio ndionaga tondũ mũnene twaruta wĩra rita rĩa gatatũ nĩ mweri wa mwaka wa 2008 2007 after election violence iria ciokire rĩ nĩ ndang'ang'anire mũno kũ make sure atĩ mũkawa ũcio nĩ warani ndarutagia gũthiĩ kĩroko ngĩethaga irio cia kũrugĩra staff tondũ no nginyagia ndĩma maintain the whole day no ya 2008 nĩ ndathire gĩcagi tondũ that same year ndakoretwo ndarus my brother so nĩ tũnarĩ na mũtumia na kana kamwe koguo nĩ twacokire na mũciĩ nĩgetha tũthiĩ tũikare thĩ tuone ũrĩa tũgũteithia mũtumia ũcio watigwo na tũgĩgĩthiĩ gĩcagi na rĩu tondũ haha mũkawa-inĩ twakoragwo na my mother in law na mũirĩtu wa wĩra ũrĩa warĩ cashier niĩ ndakoragwo ngĩmanage riko nĩ ndekaga purchasing nĩ ndamenyaga portion ya irio ĩrauma atĩa na costing na rĩu tondũ no hakwa nĩ wĩra ndakĩrokaga rĩ ngĩinũka nĩ ndoyaga okorwo ngamenya ndirĩ mũtumu nyũmba ndirĩ cukari ngakĩoya mbeca no kumbe mũirĩtu ũyũ ndandĩkĩte rĩ nĩ anyandĩkagĩra o ndoya 100 rĩkandĩkwo ndoya 50 ikandĩkwo
so ngima gĩcagi nĩ ndakorire njetereirwo rĩrĩ mũthuri wakwa tondũ nĩ anengerwo ithabu ona nĩ njoete mbeca igakinya 500,000. Okay. Ndacoka na nĩ ndetirwo cira mũthuri wakwa mena mathainũ mami wake rĩu na ngĩikario thĩ ngĩũrio mbeca icio kũrĩa andwaraga na nĩ ndorire mũthuri wakwa kĩũria mbere ya mamu wao ngĩmũria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa rĩothe ndũraga njũkĩte wĩra ũyũ rĩ mũci ciana nĩ irĩaga na nginya onawe no ũrĩaga rĩ kaĩ wĩciragia irio icio ikoragwo ndĩciĩgũrĩte nakĩ ngĩmwĩra niĩ ũrĩa njũĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ndĩũtuĩte nĩ wakwa na ndũngĩia ndũngĩia koguo niĩ ngĩoya ndamenyaga nĩ kĩndũ gĩakwa ndĩroya na harĩa ndĩrathiĩ gũkĩhũthĩra rĩ ndĩrathiĩ gũkĩhũthĩra na bamĩrĩ yakwa nĩguo Mai Mathainũ nĩ acenjirie rũgano rũu rũgĩtuĩka ona ti rwa mbeca na akĩanjia kuga ndimũhete gĩtĩo. Okay. Na rĩu ndimũhete gĩtĩo tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa tũraruta mararuta wĩra mũkawa gũkũ arĩa mokaga kũrĩa rĩ nĩ andũ tũĩne amwe marĩ o customer akwa rĩrĩa ndarĩ na self service koguo nĩ aiguaga I think nĩ insecurity arĩ nacio no niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreka wa kũmwĩma gĩtĩo ndĩ mbere ya Ngai mbere yake na nĩ tondũ nĩ maroka makani approach makanjũria atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na mbeca reke nyue cai na mandathi nĩ ngũka kũrĩha no we tondũ ndakwenda ngwĩciria rĩu nĩkĩo kĩonaga tarĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo tondũ mĩaka ĩna mĩingĩ nginya kĩrĩa nĩwe wagĩrĩirwo gwĩka atĩa na in that way kana ku interact na andũ acio nĩ ndahotire kuongerera customer twakoragwo tũkĩhe andũ ta 100 rĩa irio lunch time rĩ nĩ twakinyirie nginya 150 nĩ twathiĩ gũtũgĩkinyia nginya 200 na ngĩamba ngĩherera wĩra ũcio tondũ ndaiguire ndahatwo tondũ nĩ ndarutĩte wĩra mũingĩ mũno Saimotisi ti raithi ũngĩcemania na mũtumia ũrahakanda mũtu wa ngano wa mandathi kilo ta 12 wika no cio wĩra nĩ ndarutaga na ngũkanda mandathi macio na tondũ nĩ marĩa ma gĩthweri nĩ ũkamakanda ũkamatiga nĩ ũndũ ya yeast ĩrĩkie process rĩ rũcinĩ rũrũ rĩngĩ ngathiĩ ngamacina nĩ ndaiguire ũru na koguo ngĩamba ngĩhera wĩra-inĩ ũcio ndehera wĩra-inĩ ũcio ngĩcoka nĩ twahingũrĩte bado kamũkawa kangĩ rĩu Ukunda town handũ twakĩte nyũmba ngĩanjia gũthiĩ hau naho ndathiĩ tondũ ndagũra nĩ nyendete kũruga na ona andũ arĩa makuona show ĩno ndĩ witness atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ woĩkaine gũkunda mũtumia wĩ kũruga mũkimo ta niĩ ndathiaga ngaruga mũkimo one time nĩ ndathire ngĩruga mũkimo na ndarugire wetereirwo arĩa mokire makĩnjũria mũthĩ nĩ ũraruga mũkimo ngĩendia thani 5 hau ngĩoya 100 ngĩruga ngĩgũra credit na tondũ ndĩracimu no wĩra wakwa ndaihũria mataha marĩa nduire rĩ ndaihũririe 5 no kagwĩka mathabu rĩ akĩona mana nĩmo mekĩ nĩ kuoya thimũ nĩ mbere ya andũ a wĩra arĩa twandĩkĩte na hũrĩre thimũ njuge mbeca icio kũrĩa ndĩraciĩtwarire nĩtwagiginyanina nake oro ũguo na twaruta wĩra ũguo niĩ ndabatara kũinũka gwitũ kũgeithia mami na wĩra ũcio wothe ndarutaga Saimu ndaheagwo 5,000 ndamwĩra ndĩrenda gũthiĩ kũgeithia mami 5,000 na fare rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca cigana thaa icio rĩngĩ tĩrĩa nĩ 1,000 gũthiĩ na gũcoka nĩ 2,000 nĩ ũrĩbatara ndũgũthiĩ ũtige mami wanyu moko matheri koguo angĩandĩhĩire fare andĩhĩre 2,000 akũheire 4,000 akũheire 4,000
na no ndathiaga kawenda ũheo cigana rĩmwe ndamũragia ngamũria atĩrĩrĩ kũringana na we mwenyewe onake agĩthiĩ gũcera kwa mamu wao rĩ ndiũĩ tondũ mamu agĩikaraga tũikaraga nake Ukunda kana rĩrĩa aracera kĩkondo ũrathiĩ ũmũthĩ na rũciũ koguo nĩ ndonaga irĩ nini mũno 5,000 ngĩtara tondũ ahe 1,000 nĩ akũruta Ukunda ĩnginyie Nairobi nyume Karati gũkũ Nairobi nginya Karati na rĩngĩ nĩ 300 koguo ngĩthiĩ ngĩkinya mũciĩ rĩngĩ ndutĩte tigiti rĩ rĩngĩ ngũkorwo ndatigarĩrwo na 1,000 na kĩndũ no ũcio ndiatuga nĩ ũndũ na ndwagiririe nginyane na mũtũrĩre wakwa na rĩrĩa ndonire ũrĩa arandwarithia kĩmbeca nĩ ndadicaidire ndigetĩkĩra kũrutithania wĩra wa biacara nake maũndũ maya mangĩ nĩ tũrĩkaga na nĩ ngũmũsupport tondũ nĩ tũgũrĩte mĩgũnda ya kũigana twĩna nyũmba cia gũkomborithia twakĩte tũrĩ onake tũkĩoyaga marũni akaingĩra gĩkundi nake ũguo na wĩra wa mũkawa nĩ twaremirwo kũrugĩra staff arĩa twarugagĩra thutha wa mũhĩndĩ gũkorwo ndaratũruta wega ndaratũrĩha wega na ndaratũrĩha kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire na tũkĩ-withdraw 2013 tweherera we nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ aingĩrĩte wĩra we nĩ anjĩtie kwendagia properties na harĩ ka bookshop twarĩ nako ngĩgeciria tondũ wĩra wa mũkawa nĩ wathira rĩ akũnjĩtwo tũkũrĩkanĩra thiĩ ngarute wĩra wake wa bookshop gastage ona ti bookshop actually tondũ no tũindo twa office na exercise book tũtina textbook no mũirĩtu ũrĩa warĩ ho no aikarire hau ngĩrwo niĩ nĩ kũrĩma ngũrĩma na rĩmwe na kũrĩma no ndarĩmire tondũ nĩ ndendagia mboga cia mũcica biũ no arĩ ũkanjũria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wakũrutaga rĩ nĩ ndũkũreheire kuma anjirie kũruta na nĩ tondũ kũkũ iriũa operation ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno koguo mbeca icio nĩ ũrĩkora nĩ ndarĩma na ndendia mboga nyingĩ mũno mbeca icio irathiũrũrũka igĩcokaga o mũgũnda no nderutanĩirie na ngarĩma ndigũikara ndĩ idle nginya mwaka wa 2017 actually 2015 mũirĩtu witũ ũcio second born nĩ agĩire kana na agĩire kana arĩ cukuru so rĩrĩa agĩire kana nĩ twamũsupportire no ngĩthia kana for some time agĩgatiga acoke athiĩ agathome na agĩgĩthiĩ college agĩthiĩ gũthomera beauty na niĩ ngĩtigwo na mwana na nĩ kana karĩ na health issue tondũ nĩ gaciarĩtwo karĩ na delayed milestone koguo nĩ kana ndatwaraga therapy wiki maita matatũ hau ndirĩ na thĩna tondũ nĩ anisupportire no rĩu kuma hau nĩrĩo maũndũ maitũ manjirie kũhĩngĩcana nĩrĩa nganjirie kuona ndirĩ productive anymore tondũ rĩu no mũciĩ ndĩreka atĩa ndĩraikara na hau nĩho ndanjirie kuona nĩ acenjeria wa mbere agĩtiga kũrĩaga irio mũciĩ hakĩrĩ o mũkawa arĩ naguo no nginya ona mbere ĩyo tondũ mũkawa warĩ oho rĩ no nginyagia tũngĩarĩire ambapo niĩ njũĩ kĩndũ kĩa mbere harĩ family kĩndũ kĩrĩa kĩnyitithanagia family nĩ gũkorwo mũkĩrĩanĩra once wa withdraw wauga mũtirĩrĩanagĩra na family yaku rĩ
hau hakoragwo hena crack na nĩma nĩguo gwathire wa mbere akĩamba gũtiga kũrĩaga mũciĩ wa kerĩ akĩanjia gũkomaga na thimũ yake akĩgarũra nayo tũgĩthiĩ ũguo agĩthama gĩtanda agĩthiĩ gĩtanda kĩngĩ rĩu akĩndigĩra gĩtanda na Mũnjũku kĩrĩa ndakomagia Mũnjũku akiuga no ũrĩkomaga hau niĩ ngĩhenjia gũkoma na kairĩtu ka Mũnjũku kau gako karĩa nduĩtwo na ngĩmũria akanjĩra nĩ ndĩmũgiaga nĩ gũtinda ngĩũkokĩra na hĩndĩ ndĩrokĩra thiĩ ngarore mwa ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ twathire ũguo na ngamũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũcenjetie na harĩ mũndũ ũrani compare nake rĩ n'ũcio ũrani compare nake ndũkĩnjĩre na no nguhe nafasi ũthiĩ mũgaikara nake kana ũmũrehe gũkũ niĩ njeute akajia kũnjĩra nĩ matũhũ makwa no ndakirĩrĩirie na mũirĩtu agĩcoka akĩrĩkia kosi yake ya mĩaka 2 akiuga kũrĩkia kosi ya mĩaka 2 that is 2018 nĩrĩo ndanjirie gũturwo nĩ mũgongo no rĩu ona tondũ ndĩraturwo nĩ mũgongo one thing ndĩreciria nĩ overwork ndĩra overwork tondũ ndĩna mwana nĩ ndutaga mawĩra mothe ma nyũmba ndware mwana ũyũ therapy ngĩciria nĩ kũnoga ndĩranoga no ngĩkiuga nyina tondũ nĩ arĩkia cukuru nĩ agũka gwĩka atĩa gũcugurĩkĩra mwana wake no ona ndakorirwo arĩkia kĩgeranio ndokĩrire mũthenya ũmwe mũgongo ũcio ũkĩndura biũ no tondũ ndĩona wĩra wa kũruta no ndahũrire nguo icio njikarĩte thĩ in fact nguo icio ndahũrĩrwo mũtumia twaikaraga nake kũu gwitũ akomborete nyũmba euga akĩndekeria no mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndiakinyirie thaa 8 kũgũrũ gwakwa gũkĩimba na ngĩremwo nĩ gũthiĩ na gũkĩrema gũkũnjĩka ndamũhũrĩire thimũ na rĩu tondũ tũtirĩ in good terms nĩ aranyunia matharaũ rĩ nginya kũmwĩra nĩ njiguire ruo kũgũrũ rĩ nĩ gũstruggle ndĩrastruggle kana nĩ ngũmwĩra no at the end of the day ndoire thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra kũgũrũ gwakwa nĩ kũimbire na ndirakũigua kana nĩ agũka kũndwara thibitarĩ kana njoe kibikibi akĩnjĩra nĩ agũka kũndwara thibitarĩ na akĩndwara thibitarĩ ngĩĩria kũhũrwo x-ray gũtirĩ kĩndũ kĩonekanire no kũgũrũ kũimbĩte gũkahiũha na gũkanjia gũturn black magĩkĩnjĩra no korwo nĩ muscles igĩte na kĩrĩa thiĩ ngĩkwo massage nĩ ngũgĩa na relief na ngĩtũmwo thibitarĩ ya Msambweni na ndagĩire kũrotio Monday kũgũrũ kwaimbire on Monday na ngĩthiĩ thibitarĩ Monday o hwaĩ-inĩ no tũkiuma thibitarĩ ĩyo rĩu niĩ twĩnake na gacũcũ kau gaitũ rĩ atũkinyirie mũrango-inĩ ta harĩa nginya kũrũgama ndingĩhota kũrũgama hingũre mũrango no kũndropwa nĩ ndropire na agĩthiĩ atũtiga na mwana ũcio ndĩ mũrwaru kĩrĩa tũkũrĩa ndekwenda kũmenya na agĩgĩthiĩ ngĩng'ang'ana no kũingĩra nyũmba kana kau rĩrĩa gakomire ngĩyũria atĩrĩ mboga irĩ o mũgũnda tondũ no ndakĩrĩmaga nĩ ngũhota gũthiĩ mũgũnda gũtua mboga ngĩona ndingĩhota rĩrĩa kana gakomire ngiuga ũngĩkorwo gaka nĩ gakoma na nĩ gakuona toro rĩ ona niĩ no nguona toro ngĩkomera ndekomera kĩroko gĩkĩ kĩngĩ nĩ arokire na agĩthiĩ na tũtigwo na mwana ũrĩa na ndĩ mũrwaru kwarĩ mweri 25 December ya 2018 rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ndatindire toro the whole day no ndionire mũndũ wa kũhe cai ndionire mũndũ wa kũhe ranji ndatindire toro na ndirarĩte rĩu hwaĩ ũcio ũngĩ ndaumĩte cukuru nĩ hĩndĩ ekaga kĩgeranio hwaĩ-inĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ raundi thaa 2 ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ ndũndehere irio anjĩrire gũkũ mũkawa-inĩ irio nĩ ithirire na kĩndũ kĩrĩa gĩtigaru rĩ no gĩtheri na nĩ kĩgandu
niĩ ngĩgĩciria tondũ nĩ akĩnjĩra ũguo na okorwo mũkawa wake irio nĩ ciathira mũkawa ndarĩ ahinga nĩ ahingũrĩte ũngĩ rĩu ngĩgĩciria tondũ mũkawa wake irio nĩ ciathira rĩ na mbeca arĩ nacio rĩ nĩ agwĩciria ngũrĩre irio andehere Simon ndareheirwo gĩtheri kĩu kĩgaru na tondũ ndarĩ mũhũtu rĩ nĩ ndakĩrĩire na gũgĩkĩa after thikũ igĩrĩ nĩrĩo ndathire gwetha mũndũ wa kũnjĩka therapy no twakinya kũu makĩnjĩra kũu ti gwa gwĩkĩrwo kũgũrũ gwa gwĩkwo therapy pia ndingĩkwo ultrasound ĩtagwo ya kũrora kana clot ndĩnayo na ngĩgĩtũmwo thibitarĩ na harĩa ndathire thibitarĩ hĩndĩ ĩyo kũgũrũ kũu gũtikũnjĩkaga gũikarĩte gũnyorokete ta rũbaũ ndingĩhota nginya gũkũnja nginya gũthiĩ kwarĩ thĩna ndahũrĩire my cousin ũikaraga Mombasa town na akĩnjĩra kũrĩa ingĩona mbica na ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ĩtagwo Doppler na ngĩkorwo ndĩna clot kuma kĩara kĩrĩa kĩnene nginya o haha na ona ndagĩtarĩ anjũria njikarĩte na clot kũgũrũ kũu ngĩmwĩra kwaimbire Monday na rĩu nĩ Friday anjĩrire njokerie Ngai ngatho atĩ clot ĩyo ndĩnanjũraga tondũ korwo nĩ kaumire ona gapiece kanini hau gathiĩ ngoro-inĩ rĩ no gũkua ingĩakuire no Ngai ngwĩciria ndarĩkĩtie nani ndathire na ngĩthondekwo na clot ĩgĩkĩmanĩnjwo na ngĩkĩheo ndawa na ngĩtuĩka kuma hau nĩ ndawa ndĩhũthagĩra cia gũ thin blood tondũ nĩ yamataga na gũikaraga ngĩthiaga gũthima kiwango gĩa ũrĩa thakame ĩra clot na ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga nake nĩ arwarire koguo ngĩbindwo njenjie ndagĩtarĩ koguo ũrĩa ndacenjirie ngĩthiĩ kũrĩ we nĩ anjĩrire maũndũ marĩa marehaga clot akĩnjĩra wa mbere clot nĩ ĩkoragwo ĩrĩ genetic ĩngĩ no ĩkorwo andũ HIV nĩ makoragwo marĩ no mũndũ no agĩe na clot mũndũ ũrĩ cancer no agĩe na clot na mũndũ ũhũthagĩra ndawa cia family planning koguo tũgĩgĩthiĩ rĩu akĩnjĩra no nginya twĩke test ici ciothe tũthiĩ tũkĩruraga tũcithiaga one by one nginya tuone gĩtũmi gĩakĩo gĩa na clot na nĩ twagĩthire ũguo tũgĩthiĩ tũgĩthimaga rĩa mũico tũgĩtigwo na genetic na ya cancer na nĩho rĩu anjĩrire rĩu thiĩ thime ya kũrora mũndũ rĩrĩa wĩna abnormal cells iria ibomaga cancer na ndagĩthire na ngĩthimwo na ngĩtuĩka nĩ cancer na koguo nĩyo yarehaga yatũmaga ngĩe na clot rĩu nĩ cancer yako colon nĩyo diagnosis nayo hatiarĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ tondũ tũgĩthiĩ nake nĩ akũndwara koguo na tũkĩrwo no iguire ũrĩa nderwo although ndagĩtarĩ akĩnibũrĩkĩra news icio rĩ nĩ ambĩte akauma kwaria na thimũ koguo nĩ ona ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndarĩ o wika nĩ gũkora akorire ngĩrĩra akĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ agĩkĩmwĩra ũrĩa gwatuĩka na tũkiuma hau nĩho ndanjirie kuona ndĩ wika tondũ ndingĩ expect after
kwiroka undu ta ucio murigitu ri ni angiathire andige nyumba athie akarute wira kana athie cuguru ingi no ni athire akini drop mucii akicoka agicokera we ndathire indi nayo tondu riu oroho uyu ndiratinda mucii ndi wika ndiragwiciria ndi wika ciana ndiambite kumamburikira ndiambite kumera niki tondu wa mbere ndari bado ndari indi nayo okay ndatiga nginya kuria irio ndakata tamaa ya maisha tondu ndonire mundu ero cancer wonaga gikuo ubangaga nginya mathiko maku ukona andu nginya magigwikiria tiri uikarite othi na ngikirwo kuri maundu maria mangi riu ngugika nigetha makimenya ni stage cigana nigetha ndikianjie treatment nindatumirwo mbica itagwo MRI na yonekanaga Aga-Khan ya Mombasa no by then igikorwo ni thuku koguo I had to wait for 2 weeks na gatagati-ini ga 2 weeks icio nindoririe Ngai ciuria nyingi muno no ukweli wa mambo ati Ngai ono ngitwo ngimuria ndagoka gucokeria no Sunday mwe nigwekikire accident na uko mwena wa Kakamega ikiuraga andu 19 nayo niyo yatumire realize na njitikire atiriri muturire wa mundu ndakua ni tondu wa kurura kana ni tondu wa ki mundu akuaga ni tondu ni arikitie wira wake na hau niho decide riu ningu fight hako nake Ngai andeithie hari hake na ngitikira ine kweri ndi murwaru na ninguthi na mbere na treatment no athire na mbere kuni support muthuri wakwa tondu ni ekire harambe uria itwa ni mbeca cigana ciaricirwo na ngiambiriria gitumwo njike radiotherapy M-Pesa na ngigiuka ngetha gwa guikara na ngianjia guthiaga M-Pesa nitwokire onake no riu icio ya mbeca nirio ndamioneire ukweli tondu lisha yakua we niyo kana ndiga Nairobi nyine ni riu ndethaga mundu uria guka tuikare nake tondu ndiota guikara nyumba ndi wikari mwiri wakwa by then wari weak nduwatigwo Nairobi ko ndaikaraga Jericho niyo mama kombora aca he kazini yake watigeirwo nyumba ni mami wa Jericho niwe waheire handu ha guikara tondu tata wao ciakuga nyumba yari uria yari ri niko ndokire guikaraga okay nithie M-Pesa ndakunengera mbeca icio nithie ndakinya kuu ngamwira ni ndathie akariha na M-Pesa tondu gwakire ona till number no piona hau ndirona tari kunidunisha aranidunisha tondu thaa ici nirio nyonaga ni kunidunisha tondu ndi mundu mugima ndina kibande na mwiri ni wakwa ndiracugurikira I don't see how ingia mismanage mbeca icio ngimenyaga mwiri wakwa niguo ndireka atia ndirethera kihoni na ndarikia ngigicoka Mombasa na riu ngirwo ni surgery nguthie Ngai ni ateithirie ndathire surgery yari ya mathaa ta 10 na Ngai no ahotanĩire so kuringana na ndagĩtarĩ akĩnjĩra tondũ nĩ mathĩnjire magĩkora ndarĩ na fibrillate koguo ciahanaga ta surgery igĩrĩ harĩ ĩmwe koguo nĩ atikire mathaa maingĩ na ngĩtake mathaa maingĩ gũkĩra
tondu na haria ndeiguĩrĩire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu kwĩmenya biũ ndokire ndakorire andũ magoka makĩnjĩra ni wewe ulikuwa umetuhuzunisha ulikuwa umekataa kuamka na ni ngamera wega ngamera ni tondu Ngai arĩ na gĩtũmi gĩakwa no ko harĩ wĩra aramenyire ndirĩkĩtie na nĩkĩ arekire atĩa aranjokirie na ndakiumire surgery no rĩu hau nĩho mateso makwa anjĩrĩria tondu ndaikarire thibitarĩ yo wiki ĩmwe na ngĩkiuma na ndaumire kũrĩ ona Saturday Sunday nĩ twatindire nake nyũmba kuma Monday aumagaraga kuma thaa 11 cia rũcinĩ ndĩmwona kũu thaa 5 ndakora arehete kairĩtu ka wĩra kairĩtu nginya gatiarĩ na kĩbandĩ karĩ kana tondũ karĩ I think 16 years nĩ kairĩtu karutĩtwo na gũkũ ikamba-inĩ gatiũĩ gwakia gas gatiũĩ gwakia njiko koyo kũruga na riko rĩa makara koguo nĩ ũkonio njikarĩte o harĩa njikarĩte na ironda ciakwa na nĩgaikarĩte ta wiki ĩmwe ngĩũka kuma thibitarĩ ngĩkera ndirerirwo ndiagĩrĩirwo kũrĩa irio nyũmũ nĩ tondũ bado nda yakwa ndĩreka atĩa koguo njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio soft na irio soft rĩu ndakeraga kandugĩre mũcere ndarugagĩrwo mũcere kiro ĩmwe caima ũkaigwo fridge ngahiũhĩrio na microwave after ndagĩka 5 mũcere ũcio ũmaga gũkĩra mbembe ya ikũmbĩ ngaremwo nĩ kũrĩa ndĩ o wika ndirĩ na company ndĩkĩronda ndĩrahonia ndatindaga indo icio ciothe njĩtirie ndaherwo chai wa nema irĩ nginya rĩrĩa karĩigua nĩgũka aroka kehutia indo icio tondũ gũkera ona ndakera gatiraigua na rĩrĩa ndakomplainire kũrĩ we anjĩrire kauga athiĩ menye kũrĩa ngũruta mũirĩtu wa wĩra na rĩu tondũ ndĩ mũrwaru rĩ ithe ndikĩrĩa ndathĩia maci ndikĩrĩrĩria na wiki ya kerĩ ĩgĩũka gũthira nĩ ndarwarire tondũ wa mbere ndirarĩa wega ndagĩire na infection yarĩ ya thakame tondũ after surgery tondũ rĩu nĩ gũtinio ndatinirio harĩa harĩ na tumor mara macio makinyitanio rĩ nĩ haha nĩ reta hanyitana hanini na nĩ ndagĩire na infection yarĩ ya thakame yarĩ kĩrĩa ndanyuaga maĩ noka akoma gĩtanda ona ndangĩenda ndĩmũhutie koguo ona ndagĩa na fifa gũtirĩ handũ anotĩcĩire nĩ ndĩraigua fifa na hingĩte mwĩhoko ngĩciria nĩ ndaumĩte mũno literally ngĩciria mũndũ arĩ hoto nginya kũhotwo nĩ thabarĩ ya maica nĩ moko yaga na igũrũ na ngĩoya moko na igũrũ ngĩra Ngai rĩu nĩ ndanoga ngĩmwĩra rĩu ndĩ tayari gũkua na mũthenya ũcio my sister ikaraga gũkũ nda nĩokire kũndora kwarĩ ona Friday nĩ mwarimũ ainũkaga thaa 8 agĩũka akĩngeithia mbona wĩ mũhiũ ũguo no tondũ ndirenda nĩ ndũĩkanĩtie na maica ngamwĩra gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩ sawa no nĩ insistire tũthiĩ thibitarĩ na tathi ndakorire ndĩna temperature ya 42 ngĩkomio casualty ngĩthondekwo ngĩthecwo cindano antibiotic iria the strongest no fever ndigana kũgwa koguo after 2 days nĩ ndaribairwo ngĩrwo njoke kwa ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩkire surgery na ngĩgĩcoka na ndagĩtarĩ agĩkĩnjĩra rĩu no njokirie o thieta rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ mara marahingĩkire no akĩnjĩra mbere ĩyo nĩ ngũkũhe ndawa ya kũruta wĩra rũciũ ũke tũthiĩ thieta na agĩkĩhe ndawa ngĩthiĩ ngĩnyua nĩ yahotire kũhota kũruta gĩko kĩrĩa gĩothe tondũ kumbe tondũ wakwa gũthiĩ bata-rĩ kĩrĩa icio bacteria icio nĩcio cia absorbetwo nĩ thakame na ngĩkĩigua wega na kuma hau ngĩanjia gũkĩnurse kĩronda na gĩgĩũka kĩhona no rĩu kĩatĩka wakwa tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũthuri wakwa-rĩ nĩ twerĩtwo nĩ ndagĩtarĩ after 6 weeks nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũcoka nĩgetha thiĩ nganjĩrĩrie kimo ndionire mũndũ wa kũnjigucugurĩkĩra na ngwĩciria ona niĩ ndiemenyaga tondũ harĩa nderiaraicĩire
ngiona ngiuria kai kuma ria ndaumire surgery ari kahinda kaigana ngiona ni almost mieri 2 na kindu na niho ndacokeire kwa ndagitari akinjira ni woka ucereirwo ndingigwika kimo ni uhituketie time ile ya gwikirwo kimo ona riu ndagwika ri ngukorwo tu no gukumiza ndiraumiza mwiri waku no target ndi gukorwo ngidiru nayo tondu ciagirwo kufuatana atia uguo akinjuria ona akimuria mwenyewe akimuria kwani murari kuna nitwarikanaire wega akigona ke ndararirikana na tukigeikara ndagitari akinjira riu ri nitweterere ingicoka ringi we riu njikare ngithikagiria mwiri wakwa aria ndaiguira kaundu ri ngathi kuri we na noguo ndekire 2020 riu nitwoka 2020 ndang'ang'ana riu mwiritu nioka niathie gwetha wira no ni ndiratigwo na mwana na ndute mawira ma nyumba na ndang'ang'ana biu no ndorioka ngaikio ciugo niaguka njurio turaga ukomete haka utangietha wira wa kuruta utiga gutindaga utindite uria indo na nindakinyire ngeigua ciugo icio ni itwikire too much ngimwira handu ha gutindaga ngimwira ndiaturirie maru ngihoya kurwara na ngimwira by then twari na kindu miaka 26 kuma twahikania ngimwira for the last 26 years tukoretwo twina weri nduri wona ngomete nyumba ino itari murwaru na nginyona riu haria ndihonera ri ndigaikara nyumba ino ringi no kiugo kiu ni kiandurire ngiinuka ningi mucii ngithie ngihingiririo hindi ya covid gukihingo Nairobi ndari gicagi koguo ni ndaikarire mieri 3 mucii no na tondu ndaikara mieri 3 mucii ri ona ndegukangire no ni ngwicokio ringi na ndecokia tugigika tukiendelea na muturire 2020 yothe 2020 gioka guthira ndanjia guturwo ningi ni mugongo wa ndura ndathie kwi ndagitari ndagitari njira ni guthii wiko thiurorwo uthiuhurwo mbica ringi ngikihurwo mbica ciothe iria na ni mbica ire goro na gutire kindu kionania ndeka CT scan ndeka ndui ria mwisho ngitumo PET scan by then gutiari thibitari ingi ari na PET scan yo ni tokwa 2021 after kuma mucii hindi 2020 ndoka mwiritu wakwa ari mucii anjirire mam kwi mutumia urehaga mboga guku ni umui ngimuria mutumia uhana ati no jirani ngimwira ati boy agikinjira ngimwira ni ndiui no ni ngucunguza ngimuria ni etagia mbeca akinjira ihe anjiraga ni aguthi kugira kuri dadi mbeca haya after sometimes twacemanirie na mutumia ucio areithagia ngũkũ akinjira na thumu mwingi wa ngũkũ njethe mundu athie akaugire aite mugunda gwitu tondu ni twahandite marigu ri okitiririe marigu tondu mugunda ucio ni wake ni ugatwika wake aya na ni mutumia urakwira uguo ngirigwo ugatwika wake na kino ndimurie ngithi ngihurira muthuri wakwa ngimuria atiriri ng'ania ri aranjira uhoro wa kugira thumu na mugunda uyu wake ni ugatwika wake ndeto icio cia mwanaku ni na tondu ni mutumia mwendagiria ngũkũ cia mukawa-ini ri ni ndoi no biacara akinjira we ndoi na ndeto igithirira hau na kuma hau tugathi tugacemanagia nake ngakoraga handu anjetagirira ngitwara mujuku wakwa mutumia ucio kanjira arenda tutwarane na ni ngarigwo
turatwarana nä kä aretha harä niä tondå niä ti må ndå twä close nake ti wa kabira itå nä må taita ngĩanjia kå mw avoid ya rĩngĩ twacemania nake akanjĩra ndĩmũgũrĩre ngũkũ ya mũciĩ cia mũkawa-inĩ nĩ agũragĩrwo ona nĩ monanaga kaingĩ no nĩ ndeto ngwĩciria arahe in doses either intentionally kana atekũmenya na ngĩanjia kũmũigino nginya ndamenya njĩra ĩrĩa ngũgera nĩ tũkuonana rĩ ngatiga gũthiĩra na rĩrĩa ndatũmirwo Nairobi njũke njĩkwo PET scan rĩ rĩu nĩ ndoria mũthuri wakwa ũhoro wa mũtumia ũcio na twahĩngĩcana nĩ ũndũ wake nderirwo njĩke PET scan nĩ ndethire tigiti hĩndĩ ĩyo ndaheire ndetheire tigiti wakwa na ngĩgĩũka ngĩrwo PET scan yendaga nĩ ngiri 75 yarĩ ngiri 75 by then Aga Khan ngĩrĩhĩrwo nĩ NHIF ngiri 40 ngiri 32 ngĩetha arĩ o gwake na nĩ ndĩ gwitũ andũ aitũ nĩo macangire mbeca icio igĩkinya na nĩrĩo ndonekire kanca nĩ ĩrikaĩte na nĩ tondũ wa harĩa ndamicire kemo so ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu ningĩ nĩ ũgũthiĩ surgery o rĩngĩ na ũcoke wĩke kemo no itanathiĩ nĩ ndakirire ngĩmwĩra rĩu rĩ harĩ ũndũ ngwenda tũiguanĩre ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ na affair nĩ ndekĩrirwo kĩronda ngĩgĩrĩrwo nĩ ndarĩhanĩra mĩkora na kĩronda kĩu to date gĩtirĩ kĩahona kwoguo rĩ ndingĩenda gwĩkora situation ingĩ ta ĩyo na tondũ uamuzi waku nĩ ũtuĩte rĩ niĩ ingĩkũhoya ũnĩ release tondũ at the moment ndingĩhota kũndiru na indo igĩrĩ ndiru na ũhoro wa mũrimũ wakwa na ndiru na maũndũ maku ũreka marani hati kaba njĩke ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩramenya nĩ ũndũ ũrĩa ndĩna hinya wa gwĩka ũrĩa itarĩ naguo rĩ ndigane naguo koguo nĩ ingĩkũhoya atĩrĩrĩ niĩ ngwenda gũcoka gwitũ thiĩ ngarorwo nĩ mami tondũ arĩ oho no tondũ nĩ ndanaruta wĩra rĩ kĩrĩa ũkũhe rĩ nĩkĩo ngũthiĩ nakĩo we ngũtigĩre ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na nĩ agĩtĩkĩrire na akĩnjĩra nĩ agũthiĩ kwa Rũya twandĩkanĩre indo ũrĩa tũkũgayana na nĩwe wethire Rũya na agĩkĩndwara na tũgĩthiĩ tũgĩkĩandĩkanĩra no niĩ ihoya rĩakwa ndamwĩrĩte ngamwĩra atĩrĩrĩ ona itoĩ mũndũ Ngai ahete mĩaka igana rĩ ngĩruta wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ ndarutaga nĩgetha ciana citũ ikona kĩndũ ingĩgaya na ingĩkena mũno korwo ngĩmwĩra ona to mũthĩ ũyũ ingĩkua rĩ ciana icio mwandĩkĩtwo nacio okorwo nĩ mĩgũnda ĩyo twĩ nayo rĩ ingĩkorwo ndĩ mũndũ iganĩire no kendete mũno nĩ anjĩrire gũtirĩ mwana angĩandĩka kĩndũ gĩake onake gũtirĩ kĩndũ aheirwo nĩ mũciari ngĩkĩmwĩra nĩ twandĩkwo ithuerĩ akĩnjĩra nĩ sawa no nĩ tũgũthiĩ kwandĩkanĩra na tũgĩthiĩ kwa Rũya na tũkĩandĩkanĩra na Rũya akĩrĩho ngiri 35 na tũgĩkĩinũka twainũka hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndamenya mũhiki ũrĩa makoragwo nake ena mũhiki na ndamũconfront na njĩra ona ingĩkua rĩ ndangĩkorwo na thĩna rĩu mũthuri Simon ndaiguire hinyĩrĩrĩkĩte nĩ kiugo kĩu na ngĩona onani kaba gũkua na ndathire ngĩnyua ndawa ndĩyũrage no nĩ ndahonokirio na ngĩtwarwo thibitarĩ na ndawa icio ikĩrutwo twanyuĩte ndawa ciake ndawa icio nyuaga nĩ nyuaga blood thinner koguo ngĩkĩria dose thakame yaku nĩ gũtuĩka ĩtuĩkaga maĩ ĩkanjia kuma na openings ciothe
no tiga ko nose bleed hanini gutire hundu ungi ndekire nigithine gi continue na ngikeinuka hau niho riu mutimia nake anjia kunjira akinjira uyu menake akinjira muthuri wakwa na gutire gukwenda kwendete ona riria warwarire ni akenire anjirire haria ugakwira ri tukanino mere tatu tuthii kanitha maheohi merohi ohiki ngimwira na handu ha kunyendera gukua ri no nyende mwike ohiki ucio ndi muoyo tondu ciana ciakwa ni irabatara we no korwo arikanĩtie nani no ciana ciakwa na andũ aitũ rĩ mena bata naniĩ nĩ ndakĩhonokirio na rĩrĩa after that rĩu nderwo ndĩ cancer nĩ rikaĩte nĩ ndathire nĩ ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ surgery na rĩu aigua ningĩ nĩ ngũthiĩ surgery ningĩ agĩcoka akĩanjia kũnicugurĩka no ndamwĩraga tiga gũtinda ũgĩka harambĩ tondũ wa rĩrĩ harambĩ ũreka ũkĩhenagia andũ a mũingĩ atĩ nĩ niĩ ũracugurĩkĩra irihario no mũthĩ ingĩkua nĩ depression rĩ andũ mangiuga no cancer ĩyo njũraga ati cancer we nĩwe ũnjũrage ũnjũragĩte ngĩmwĩra tigana nayo no aria matũrũgamĩrĩire tũkĩerũhio kĩnĩ mũtumia ũcio nĩ okire tũkĩaria nake na atumia angĩ arata akwa na akĩtĩkĩra na harambĩ ĩgĩkwo na nĩ harambĩ yareicire more than 600,000 na nĩ ndagĩthire na ngĩkwo surgery ndekwo surgery na ngĩkĩinũka ĩyo ndaikarire thikũ ithatũ thibitarĩ ndainũka ngĩmũririkania ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wendi wakwa rĩu tondũ nĩ ndĩraumire thibitarĩ rĩ na nĩgetha tuohorane kĩa wega tũtige kũhinyanĩrĩria rĩ na nĩ ũthiaga kwa radio o mũthenya rĩ bomu iria ciagĩrĩirwo nĩ kũihũrio nĩgetha twĩke ũrĩa tũrarĩkanĩire rĩ hiũci ũke nacio caimo ndahũrirwo mateke nginya kũu ndatumĩtwo nda tondũ nĩ ndarĩ ũndũ ũiganainie na indo na kakuma hau ndamũkirĩra no mũtumia ũrĩa ndaratigana nani tondũ yokire akĩnjĩra rĩu onake harĩa ndamenyeire nĩ anjĩrire nĩ akũmũhũrĩra thimũ na mwĩre ũhoro ũcio nĩ wathi ndũgũ yao nĩ yathira no ndakũhũrĩra twĩ hau akwamba mathiĩ marie ũrĩa makĩrĩkanĩre ngwĩciria we nĩetĩkĩre nĩgetha kũnigonibinci niĩ na gĩgĩũka gĩkĩrwo erwo naniĩ nĩ ndamĩkire sure nĩ ngwenda kũmenya the root cause ya maũndũ maya mothe na menye how deep ũhoro ũcio ũrarĩ kĩ ũrarĩ na koguo nĩ ndabufrendire mũtimia ũrĩa no ngwamba kũria mũthuri wakwa ndĩmwĩre we tondũ nĩ ũragĩthiĩte kũnjarĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na mũndũ angĩũmbana nĩ ũmbane no tiga gũthiĩ kũria kũheana ndeto cia tiga gũthiĩ kũmbana na ndeto cia mũtimia waku tondũ nĩ kĩronda mũndũ akoragwo nakĩo kĩronda gĩtahonaga na kĩnjĩrire rirwo ndĩkĩgũta mũno na niĩ ngĩũria mũtumia ũcio ũkĩrĩ mũruti wĩra ũguo rĩ akwĩraga mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo kana nyũmba ta ici twakĩte angĩte arĩ wika akĩmũria we mũruti wĩra ũguo rĩ mbona ũikaraga nyũmba cia gũkombora ũmenye nĩ kũhenio henagio mbona ũikara nyũmba ya gũkomborwo tondũ ko kĩrĩ mũruti wĩra ũguo ũreciria ũrerwo rĩ onayo ngĩrĩ na gwaku na nĩ anjĩrĩte kaũndũ very personal ka mũtimia ũcio mũthuri agakwĩra atĩa na niho ndamenyeire atĩrĩrĩ ona niĩ noguo athiaga gwĩka atĩa nĩ anjĩrire akĩnjĩra mũtimia ũcio rĩ ona hatirĩ wĩra tondũ nĩ mũrugu nĩ agimarĩtio na nĩ rĩrĩa mũtumia ũcio ndonire nĩ akĩra
mĩhaka yakwa rĩ na niĩ nĩ ndonire siraha ya gwĩka atĩa ya kũmwataki nayo na nĩ ndamwĩrire ũguo ngĩmwĩra korwo nĩ akwendete rĩ ndangĩraugire kĩũndũ ta kĩrĩkũ ta kĩu rĩu hau nĩho nake arakarĩire rĩu arakarĩra hau nĩho ani anjĩrire maũndũ mothe marĩa manashare ta marĩkũ akĩmwĩra nĩ amwĩrire nĩ aigĩte mũhiki ũngĩ na nĩ endaga mandĩko mũgũnda nake ngĩmenya ngĩrũgamia ũndũ ũcio ngĩmenya hĩndĩ ĩngĩ marĩ na mũirĩtu ũngĩ na tondũ nĩ ahokeirwo nĩ kanitha youth rĩ airĩtu acio a youth nĩ ekoraga nĩ arathiĩ nao tondũ arĩ o kanitha ona ti mũkanitha nĩ mũndũ anarũgamĩrĩra gĩkundi gĩa athuri wa kanitha Kenya ng'ima kanitha ũrĩa itagũtinda ngĩgweta tondũ andũ nĩ magũkĩmũmenya na mũtumia ũcio nĩ anjĩrire akĩnjĩra nĩ Ngai ũtũtũragia ũngĩkorwo tũtirĩ twarwara ukimwi tondũ menye atĩrĩrĩ airĩtu arĩa nyandĩkaga wĩra nyũmba rĩ no akomaga nao na akoma nao na tondũ twĩna mwanake mũgima rĩ mwanake nake ũcio angĩciria akome na mũirĩtu ũcio ao irecirĩtie no wake rĩ ithe tũtiagĩthira nyũmba ng'ima tondũ agũkoma nao na mwanake akome nao rĩu hau nĩ mũtumia waugire for example mwanake ndingĩruta ũira no nĩ waigua njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ arũme erĩ me nyũmba rĩ othe mangĩciria atĩ nĩ we nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ we akome ta ithe akome na mũirĩtu ũyũ rĩ nake mwanake acoke ho rĩ mwacanganywo inyuothe na kũngĩkorwo kwĩna mũrimũ mũkũninwo inyuothe ũhoro ũcio nĩ wanihitire na ngiuga tondũ mũtumia ũyũ no ũkorwo arĩ fiti na arĩ nayo rĩ nĩ ngũthiĩ kũmũ-confront ndĩmũrie niĩ mwenyewe ndĩmũrie obothe mambo marĩa mothe rĩ nginya maũndũ ta macio nĩ mũgũthiĩ gũcĩa mairĩtu a wĩra nĩ ndathire ngĩmũria Simon ndatarĩirwo ũmwe nĩ mũthuri ũrĩa nginya ũmũthĩ itoĩ atĩrĩrĩ yarĩ njĩra ya kũnihati makĩria kana yarĩ njĩra ya kwĩitũrũra ndirĩ understand nginya ũmũthĩ tondũ agũtarĩire andũ aigana airĩtu a wĩra arĩa tuothe twanandĩka na rĩrĩa arutire ciugo icio na kanua gake rĩ nĩ ndonire gũtharaũ na kũmena mũno na ngĩririkana he kairĩtu kamwe kathini ndagĩrĩte tũgaikara nako ngĩkahũrĩra thimũ ngĩkoria ng'ania nĩ tũikarire naye gwakwa makĩria ma mĩaka 5 ũndũ no nĩ ũrĩ wa experience akĩnjĩra anti nĩ kũremwo ndaremirwo ũrĩa ingĩkwambĩrĩria akĩnjĩra niĩ mũthuri waku rĩ nĩ ageririe kũnyita na akĩremwo nĩ niĩ ndamwĩrire niĩ ndĩ mũhonoku na gĩko kĩu ndingĩ na njĩra amũheire amwĩrire atĩrĩrĩ agakoma nake nginya arĩ mũhi nginya ahikĩte nĩ aka make sure nĩ akoma nake nĩ ndaiguire kũmeno nginya ngĩanjia ningĩ kuona afadhali ingĩakuĩte tondũ maũndũ maya ndingĩamamenya no tondũ maũndũ ma Ngai ndũngĩmamenya rĩ nĩ ndakirĩrĩirie na rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ maya ndĩramenya ndĩna kĩronda nda gĩa kerĩ rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩ ndetherwo mũirĩtu wa wĩra areho no mũirĩtu wa wĩra rĩrĩa arĩ o mũgeni rĩrĩa onire thogothogo ĩrĩa ĩrĩ nyũmba ĩno rĩ na rĩu nĩ nderwo nĩ ngũka Nairobi thibitarĩ rĩ we nĩ augire ndegũtigwo nyũmba ĩyo na rĩu ndĩna mũjukuu wakwa nĩ ndatigirwo nake nyina agĩthiĩ kũhika kũngĩ ngũmũtigĩra ũ ndorire mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra ndĩrathiĩ Nairobi na ndiĩ ngũikara kahinda kaigana no ngũtige nyũmba ĩno ikare na mwana ũcio akĩnjĩra niĩ no njikare nake na tondũ twarĩ o nake mũciĩ ngĩhũrĩra mũthuri wakwa ngĩmwĩra mũirĩtu ũga ndegũtigwo gũkũ ngĩthiĩ
akĩnjĩra nĩ niĩ ndamwĩra ndagatigwo matigakome nake ngĩmwĩra niĩ ona ngũkwĩraga nĩgetha ũke tũikare thĩ nake twarie nĩgetha tũmũ-convince ati mũciĩ ũrĩkũ mũirĩtu erirwo na ndakarare kũu o indo ciake agĩthiĩ na mũirĩtu nĩguo ekire agĩkiuma rĩu ngĩgĩtiga wika na njetereire gũthiĩ Nairobi nderwo njũke nyone ndagĩtarĩ Nairobi ngĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩroka gwĩtwo Nairobi Hospital na niĩ ngĩmwĩra ndigũka Nairobi Hospital tondũ nĩ ndĩ kandi MP SHA kaba njoke o MP SHA ngĩmũria kana nĩ akũndwara akĩnjĩra na hũrĩre ndagĩtarĩ nĩgetha amenye treatment ĩrĩa aroka kũhe tondũ ena mawĩra make maingĩ arenda kũruta ngĩkĩmũria ndagĩtarĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ gũthondekera thimũ-inĩ tondũ twanathiĩ rĩ ũthiaga mũgaikara thĩ na ndagĩtarĩ mũkaiguanĩra ngĩmwĩra ningĩ ũngĩkorwo wĩna mawĩra maingĩ niĩ nĩngwĩka atĩa nĩngũng'ang'ana na that's how ndokire nderehire niĩ wika ngĩmenya KU nĩ kwĩna raithi kidogo kandi NHIF nĩ kũnũgamĩrĩra na nĩngũmanĩnji ndingĩahotire nginya gũkua mũrigo tondũ kĩronda ndĩona kĩronda no nĩ ndarutĩtwo ndigi koguo ndatũmire ithandũkũ rĩakwa rĩa nguo na mbathi niĩ ngĩũka na mũgithi ngĩũka ngĩoera na ngĩũka ngĩanjia gũtreatwo KU ndeka kĩmo ndarĩkia no itanarĩkia ndandĩkĩirwo kĩmo 8 na rĩu tondũ nĩ twetĩkananĩtie atĩ mbeca cia nyũmba nĩ arĩheaga nĩgetha agĩthiĩ ndikamũhingĩrie we athiĩ na mbere na maica make na mũtumia nani ciakwa nani andige nacio rĩ nĩ twarĩkanĩire rent nĩ twandĩkanĩire kwa rũya rĩu nĩ mwatigana tũtitiganĩte tũrĩ o hamwe no rent nĩ arĩngayagĩra nĩgetha ndige kũhinyĩrĩka taimo tondũ niĩ nĩ ndaturagwo ndĩ mũciĩ no nginya ciringi 10 ũguo ndirĩ tondũ nĩ amenyerire nĩwe ũrĩka shopping ya nyũmba indo cia mboga thiĩ njoe kĩbanda nĩ akarĩha mũico wa mweri koguo nĩ ngĩaninire nginya mweri ũmwe nĩ itarĩ ndona nginya ciringi 100 tũgĩkĩrĩkanĩra nĩ tũkũgayana no nĩ athire ngwĩciria agĩkĩrwo nĩ arekire ũrimũ na agĩkĩrega gũcoka kũngaĩra mbeca icio na cia thibitarĩ nĩ akinyire handũ akĩrega kũrĩha okũndũ ndamĩcire kĩmo ya 6 tondũ yokaga 50 na NHIF yahĩtũkĩria 30 yoka yakaga 50 na NHIF yahĩtũkĩria 25 koguo no nginya ngĩethire the balance na koguo nĩ ndamĩcire no ndarĩcire mbeca kũrĩ andũ na ngĩmanĩnji gwĩka hĩndĩ ĩyo ndĩroka KU ngeka kemo na ngacoka kwa mami Karatina no January ya 2022 rĩ kamũjuku gau gakwa rĩu tondũ ndagatigĩire my sister rĩ gakĩrwara nĩ gakoragwo na thĩna gagĩconverse gakomio thibitarĩ ngĩthiĩ gũkona nĩguo ndaugire reke thiĩ mũciĩ ngone ũrĩa kũhana ngĩthiĩ ndakorire mũirĩtu ũrahũra nguo ũrĩa itoĩkaga nĩ mũrata wake kana arĩ ũ no nĩ anjĩrire ndererirwo gũkũ kwĩna mwanamke ũngĩũka no ndakaingĩre nyumba na ni innocent ngĩmwĩra mimi si mwanamke mimi ndio mwenye hii nyumba hata ukiangalia ile picha iko pale juu ni mimi akijera najua lakini uliambiwa usiingie agĩkĩmũhũrĩra thimũ okire ihenya agĩkora njikĩrĩirie gĩtĩ kĩarĩ handũ baranda-inĩ akĩnjĩra ndakwĩra ume na ningĩ mwĩra ndikuma rĩu ona itagũthiaga gũikara rĩ ngĩmwĩra ndikuma ngĩmwĩra gũkũ rĩa gwĩ gwaku noguo kũrĩ ngĩmwĩra ndikuma nĩ ageririe kũnyita na hĩndĩ ĩyo ndaumĩte kemo ndainainaga ũguo mwĩrĩ wakwa warĩ weak nĩ ageririe kũnyita ngĩigua nĩ akũhota ngĩturia maru agĩthiĩ kũnyita nĩ ndamũrũmire guoko rĩu akĩndekia andekia thire akĩoya banga arĩ handũ aigĩrĩirwo igũrũ rĩu rĩa ndonire okĩte na banga oete igũrũ rĩ ndateng'erire ngĩthiĩ ngĩingĩra rungu wake ngĩingĩra oete banga ngĩingĩra haha kĩrĩa-inĩ koguo banga ũcio guoko gũkĩaga hinya na harĩ mũtumia ndathiaga gwake ũrĩa watũrũgamirie wiki angĩkorwo nĩ akũhũragĩra thimũ ngĩmwĩra ndũke na nĩ ngũragwo na ngĩrenga thimũ nake akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra ndũke itanamũraga na nĩma no mokire na mũthuri wake na tũkĩaria na akiuga nyume kũu ndigũikara kũu na niĩ ngĩmwĩra ndikuma ũguo nĩguo atwaenda pite tũgũikara nyũmba ĩmwe separate bedrooms rĩu mũraikara nao
Niĩ nake. Ĩ mũirĩtu ũyũ uma kuo? Ũcio nĩ athire. Okay. Nĩguo okĩte ngwĩciria kũhũra. Okay. Nyaumire. Twaria na matũrũgamĩrĩire ũhiki nĩ twokire tu conclusion agĩkĩrwo gũtirĩ kũndũ ingiuma. Ndingiuma nake ndangiuma. Tondũ ithuothe tũrĩ ene nyũmba ĩrĩkũ? Tũrĩ ene nyũmba ĩyo. No mũthuri ũcio acio matũrũgamĩrĩire ũhiki nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, incident ĩyo ya kuoerwo banga rĩ, tiga kũmĩtake for granted. Tio riboti. Na niĩ ngĩmũria ona ndathiĩ kũriboti rĩ, niĩ ndarorire no ithe wa ciana ciakwa. Na ciana ciakwa nĩ ng'ima. Matiũĩ thabarĩ ĩno wega ũrĩa tũkoretwo tũkĩmĩthiĩ. Na kuoera mũndũ banga tondũ nĩ hatia rĩ, angĩoho rĩ, ciana ciakwa nĩ niĩ ikanjia kũ-blame. Atĩ nĩ ndohithirie baba, nĩ ndamwĩrire gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ. Little did I know atĩ the following day nĩwe ũkũroka borithi. Agĩthiĩ akĩra OCS, athire agĩetha OCS. Akĩmwĩra ndiratũraga mũciĩ, ndiratũire Nairobi njũrũraga. Na rĩu nĩ ndĩracokire na no ndĩmũgere ngero. Koguo arenda heo borithi moke mandute nyũmba. OCS nĩ akĩmũthikĩrie nani agĩkĩnjĩta ngĩmũhe rũgano. Na agĩcoka agĩkĩmwĩta agĩkĩmũria kana nĩguo ndĩrarĩ akiuga ĩĩ, nĩguo agĩkĩmũria ũrakĩhenagia nĩkĩ. No kuma hau OCS nĩ anjĩrire kũringana na ũguo mũthuri waku aria rĩ, no ethondekere kagang gake ahũrwo nĩgetha akũigĩre. Koguo any time wauma nja ya Ukunda rĩ, no nginyagia ũkĩo report. Na nĩma ndaripotaga, ngĩũka Kemo ngathi gwake ngaripoti. Na gĩkĩro rĩu no nginyagia ndĩhĩre Kemo. No tondũ nĩ kũrazimishwo rĩ, no arauga ndakũnengera mbeca njoke ndĩmũhe paybill number. Ngamwĩra Kenya KU gũkoragwo paybill number nyingĩ. Ndiumaga handũ ngathiĩ gũkũhe ĩrĩa ndĩkora wĩ handũ ũnyitanĩte ndĩka atĩa. OCS nĩ amwĩrire mbeca akanjĩkagĩrĩra M-Pesa-inĩ na agĩkĩnjĩkĩrĩra. No ndiarĩkirie Kemo. Ndaga kũrĩkia Kemo nĩ gwahapenire atĩ mami nĩ mokaga na kũu gwitũ tondũ nĩ kwarĩ ũthoni wa kairĩtu ka my sister. Na agĩkiuga no ende tũikare thĩ twarie. Twarĩrĩrie ndeto icio. Na niĩ ngĩmũria tũgũikara kũ tondũ njũĩ Kĩũgĩkũyũ rĩ. Njũĩ Kĩũgĩkũyũ mũndũ mangĩhĩtania na mũtumia wake rĩ, mũtumia acoke kwao rĩ, cira ũcio ũthiaga gũciarĩrwo kwa aciari ake. Akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ njũĩ ũguo, nĩ ndĩtugaga nĩ njũĩ Gĩkũyũ. Tugoka gũcirĩra kũu gwitũ kwanyu rĩu? Gwitũ mũciĩ. Na niĩ ngĩmwĩra tũtigacirĩra. Ngĩcoka ngĩona nĩ he bata tũcire. Ngĩmũria tondũ tũgacira rĩ, ũrenda cira-inĩ ũyũ ũgakorwo naũ. Akĩnjĩra niĩ, mami na my brothers othe arĩa magakorwo mahotete gũka. Ngĩmũria inake, akĩnjĩra we na mami wao ndarĩ mũndũ ũngĩ wanja akwenda. Na niĩ ngĩkĩrohore caka ngĩrega. Ngĩmwĩra okorwo nĩ kũrĩ tũkaria rĩ, tũkarĩria gũkũ gwitũ. Etha handũ hangĩ na ona tũkarĩria kwa mami wanyu. Etha kũndũ kũngĩ ona mũkorwo nĩ mũkawa-inĩ nĩ tũgathiĩ tũikare thĩ twarie, no tigwo. Nake akiuga okorwo ti kũu tũkwarĩria rĩ, tũtikwaria. Na nĩ ndathire mũthenya ũyũ ũngĩ borithi ngĩra OCS. OCS akĩnjĩra ndũgetĩkĩre tondũ ũngĩkorwo nĩ agũtiritenĩte na banga rĩ, ona rĩu oka rĩ, agakirie ti kaũndũ auge mũrokĩte kũmũhũra na andũ anyu na mũtigeko. Na hau ũguo nĩguo gũikara thĩ gwathirire. Mũthenya ũcio marĩ moke, mũthenya ũcio ndamũririe ngĩmwĩra tũtigacira rĩ, kwarĩ hwaĩ-inĩ na akoretwo mababu. Eyohete taurũ na arĩ na kĩnyatha thĩinĩ. Ohorire taurũ yakĩhũra mbere ya ciana ciakwa. Agĩcoka akĩingĩra bedroom, agĩkusanya indo ciake akiuma akiuga nĩ athiĩ. Na niĩ ngĩmwĩra okorwo kũrĩ kĩndũ ndũgathiĩ na kĩndũ kĩngoniĩ kana kĩndũ tũnyitanĩire. Akĩnjũria ta ndũĩ, ngĩmwĩra ngari tondũ nĩ twarĩkanĩire nĩ kwendia tũkwendia rĩ, gĩtigio hau parking. Akĩnjĩra ngari nĩ yake.
na tondu mbere ĩyo nĩ ndambĩte kũmwĩra ndware thibitarĩ nyumĩte kemo ikahota hakuhĩ njũrage ngamwĩra ndware thibitarĩ akanjũria kana arandwara thibitarĩ nĩ ndereba wakwa kana ndĩ mũmaraya wake rĩ akĩrega rĩ ngĩtwarwo na tukutuku ngĩũria ngari ĩno tondũ nĩ gũkomba twamĩgũrĩte na mbeca nini na iria ingĩ tũgakĩheo nĩ Mwangi wa Equity rĩ ndamwĩrire gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ ngĩthiĩ ngĩmĩruta mĩrukĩ ngari ĩgĩikara for 2 weeks hau gĩcoka agĩũka na athuri a mũtaa akĩmĩoya agĩthiĩ nayo hau nĩho aingĩrire bedroom akĩkusanya nguo ciake ciothe agĩciĩkĩra moko agĩta ciana agĩciĩra nĩ athiĩ na kũu ndagacoka mũirĩtu wakwa nĩ amũririe ndadi korwo nĩ niĩ njĩkaga ũguo ũreka mamu rĩ tondũ nĩ okĩte mũirĩtu wakwa hĩndĩ ĩikaraga Maraba ko ũguo ndĩrekwo ũreka mamu nĩguo tondũ mamu no mwana wa mũndũ ko nĩguo ũguo ndĩrekwo ko nĩ niĩ ndĩrekwo ũguo ũngĩigua atĩa endire kũmũringa rũhĩ akĩmwĩra amũkirĩre na nĩho aumire agĩthiĩ na rĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩu kuma athiĩ nĩ twaherire mũno Simon rĩu tondũ mũirĩtu nĩ acoka gwake mwanake nĩ acoka gwake twatigwo na mũjukũ ũrĩa wakwa ndinatigwo nginya kĩndũ ingĩrĩa nĩ ndĩreka kemo nĩ nyuaga ndawa no nginya irio ndinatigwo nacio niĩ ndanerutĩra wĩra ũguo nĩ ndahoire gĩa kũrĩa ngathiaga kwĩ mũndũ ngamwĩra he kamũtu tũngĩruga tondũ nyũmba akiuma kwarĩ na mũcere na waru nĩ twarĩire mũcere wa waru ta wiki ng'ima o kũndũ nginya kairĩtu kau kamũjukũ gakwa nginya ũmũthĩ ũngĩruga waru ndendaga gũciona kĩrĩa gĩacokire kũbuata nĩ marũa ma separation divorce augĩte nĩ separation na agĩkiuga maũndũ marĩa augĩte atĩ separation yugaga nĩ ndĩmũhũraga nĩ ndĩmũrumaga na koguo aheo ũgitĩri kawa mũrumaga niĩ ndirĩ ndamũruma na njaragia Ngai arĩ igũrũ niĩ ndirĩ ndamũruma nĩ ndĩmũrumaga na ngamũhũra na koguo njĩrwo njikare mita 300 kuma harĩa arĩ no enda gũka mũciĩ agoka ngĩkĩreherwo marũa ndareherwo marũa rĩrĩa ndaheire mũno na nĩ ndathire igoti-inĩ tondũ nĩ twakĩandĩkanĩire atĩ nĩ tũrĩgayanaga mbeca na nĩ athiĩ ndĩrĩaga kĩ nani no ndathire igoti-inĩ nani ngĩetha mbeca angahere mbeca iria arogotaga renti tondũ by then nĩ twarogotaga renti ya ngiri ta 70 yathiĩ na mbere no in the process ũyũ wakwa nĩ wa treat ta emergency tondũ nĩ ndĩrabatara mbeca cia thibitarĩ na cia kũrĩa na koguo nĩ wathire mbere ya kĩrĩa na ngĩkĩrwo mbeca ngaĩrwo na rũrũ niĩ kiuma mbeca iria arogotete mĩeri ĩyo yothe angaĩre nuthu no tũgĩcoka igoti-inĩ rĩ ndiũ ũrĩa gwathire ngĩrwo tũtiĩkĩte divorce koguo gũtirĩ kĩndũ angĩngaĩ no cio ũgĩthira ũguo tũgĩthiĩ na mbere na separation niĩ nĩ ndamerire niĩ ndikwenda separation afadhali divorce tondũ ndirona tofauti nĩkĩ separation na divorce ndirona tofauti na ona judgment yeko ruling yeko ona magistrate nĩ augire kũringana na maũndũ marĩa andĩkĩte hau makũhũrwo na makũrumwo rĩ ũngĩkorwo nĩ mwararia ũhoro wa mana nĩ marĩ onake angĩaugĩte akwenda divorce koguo niĩ nĩ ndaheirwo kĩ nĩ akwa nĩyo yaiguirwo na ngĩheo divorce no tondũ ndaheo divorce rĩ mbeca cia kipu nĩ ndahoete ngauga ndĩ mũrwaru nĩ ngũbatara ngiri 35 o mweri ambapo ndataraga nĩ nuthu ya renti ĩrĩa tũragogota ona igoti no yanyimire rĩu ngĩenda gũka gũkũ nĩ tondũ nĩ inkaĩte through treatment iyo cancer nĩ ĩkoragwo ĩrĩ goro mũno nĩguo na wĩkoraga every 6 months nĩ ũrabatara gũcoka thibitarĩ as I said nĩ nyuaga ndawa cia blood thinner
nĩ etĩkĩrire akiuga mbeca iria angĩhe nĩ 17,000 harĩ mweri na 17,000 he nĩ ndĩhe thitima thitima tondũ kwĩna matawa ma security nĩ compound nene rĩ nĩ 3,500 Okay. nĩ ngũre ndawa Sorry. koguo rĩrĩa ndĩkinya nocio ndĩrĩrĩa na mũtũrĩre nĩ ũhaicire na tondũ andigĩire ndĩ gatagatĩ ga treatment ndiarĩkĩtie nĩ ndakobire 120 nĩgetha hote kũrĩkia treatment and I thank God nĩ ndarĩkirie kĩmo icio na mbeca icio na ngĩhota gwĩka follow up clinic iria mũndũ okaga after 6 months. Okay. No rĩu nĩ nemetwo nĩ kũrĩha mbeca icio nĩ ngoretwo ngĩbuatwo nene o kũndũ rĩmwe ndĩhithaga matigoke kũngora andũ aitũ arĩa ndĩragĩra ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gwĩka mweri wa gatatũ nĩ ndokire kiriniki na ngĩtũmwo CT scan ngĩtumwo mbica ĩtagwo colonoscopy nĩgetha kũrora harĩa hatinĩtio kĩrĩa na imwe itirĩhagwo nĩ NHIF. Koguo rĩũka nĩ ngoraga nĩ ndĩrabatara makĩria ma 30. Okay. Tondũ umaga na kũu Mombatha goka gũkũ? Nyumaga na kũu goka gũkũ na ti atĩ services icio itirĩ Coast General ciĩkuo no nakuo gakora bado hatirĩ tofauti nene na gũkũ gũkuona nĩ kwega tondũ at least nĩ partly nĩ private koguo maũndũ mao nĩ na ihenya ti ta kũrĩa gwa thirikari na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa ndĩratũmĩte njũke gũkũ ngwĩhoe ũhe nafasi ngĩhoya andũ mandeithĩrĩrie nĩgetha at least hote kũrĩa thirĩ ũrĩa ndĩnaguo secondary no ko harĩ wakiri ũngĩkorwo agĩthikĩrĩria ũngĩndeithia kũbuatĩrĩra tondũ property ciothe ciandĩkĩtwo na rĩtwa rĩake rĩ na twethire nake nĩ ũrĩa wĩkoraga atĩ o kĩndũ ona mwagũra mwĩnake no rĩtwa rĩake rĩrandĩkwo Simon tiga gĩciko kana gĩkombe ndanagũra gĩtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake tondũ gĩtirabatara rithiti rĩ kana nĩ fridge kana nĩ gĩothe kĩa nyũmba na imwe nĩ ciama iria atimia mathakaga rĩ ciothe nĩwe wandĩkagwo. Okay. Ingĩona wakiri ũngĩndeithia rĩ kũbuatĩrĩra tondũ kĩhiko nĩ gĩathirire no ndirĩ na hinya wa gũthiĩ. Ndũrĩ mwaheirwo divorce? Divorce nĩ twaheirwo na divorce yathira ningĩ mũcokaga igoti-inĩ mũkabaili cira wa matrimonial property ambapo kũringana na wakiri ũrĩa ndoririe rĩ ndũngĩrĩha thĩ wa 150. Okay. Matrimonial property na nĩcio icio itarĩ ona kũrĩa njikaraga rĩ no gwake. Okay. Tiga hihi nĩ gũikaraga kũrĩa mũikaraga kana? Kũrĩa tũikara no kũrĩa njikaraga. We nĩ athamĩire nyũmba o ĩngĩ o itũ no kuo aikaraga na niĩ ndikoragwo na thĩna nĩ ndamuohorire. Okay. Kĩrĩa kĩratũma njũke gũkũhe maũndũ merĩ ndĩrendaga gũthereria kũrĩ andũ a Ukunda mangĩkorwo makĩona nĩmonaga channel ya Simon Kelly niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ ndaigĩrĩirwo atĩ nĩ ndarehire mũtumia ũcio nĩ makũmũmenya Nikora niĩ ndirĩ handũ ndahucianĩte na ũhoro ũcio auma mũciĩ erire andũ tũratiganire tondũ mbeca iria acangithirie cia harambĩ rĩ na njĩrire nĩ arata ake na andũ ao macangĩte rĩ atĩ nĩcio ndendaga nengere. Okay. Ti thibitarĩ ndendaga gũka no tendete gũtũra gũtirĩ ndingĩoire mbeca icio atĩ thiĩ ngeke kaũndũ nako nĩguo nĩ ng'ang'anĩte kwĩhe hinya. Wagatatũ nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no ithe wa ciana ciakwa nĩguo we watũmire ngetwo mami ndanjaragĩria ona ngari ĩyo yake ndingĩmĩingĩra
tondũ ta rĩu mwanake wakwa mũtumia wake akĩgĩa mwana nĩnjonorithirie nginya mbere ya mũtumia ũcio tũkĩmũtwara thibitarĩ thiĩte kũingĩra akanjĩra nyume ngari ĩyo yake ndĩngĩmũkua na twethire nake no rĩrĩ Ngai nĩ witũ ithuothe na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ndimũhoyagĩra ũru nĩ njugaga Ngai amũririkane no amenye atĩrĩrĩ ndiaturirie ndu ngĩhoya kũrwara mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga na nĩ ndĩmuoheire tondũ korwo ndimuoheire rĩ Simon ndingĩkinyĩte haha nĩ ingĩkuĩte o mũthenya gwakĩa rĩ nĩ ng'ang'anaga njĩke kaũndũ ndĩona karia ga kũruga hwaĩ-inĩ na mwana ũcio ndĩ nake nyũmba rĩ ndakaĩ kũrarĩra after gwaka hadi mĩaka yothe nĩ tũrĩ twararĩra na mwana ũcio na ti mbeca gũtarĩ na ti wĩra nditarutire no ĩnĩ rĩ Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega ũngĩhota kũndeithia ndeithie hote kũrĩha rũni rũrũ na hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ ndĩ ka bookshop ngoragwo nako kau nĩ andigĩire no gatirĩ kĩndũ tondũ agĩgatiga karĩ na stock yarĩ ya Western 100,000 hau no tũrutaga gĩa kũrĩa nyamwe nĩ tũkoraga nginya tũkĩnyua cai rangi kairĩtu kau gakanjĩra ko gatikwenda kũnyua cai wa maĩ ma gĩko kameta kanjĩraga nĩ maĩ mena gĩko na ti wĩra itarutire ũrĩa ndeciragia ngĩruta wĩra nakĩo kĩu gĩothe tondũ ndokagĩra nginya thaa 11 na nginũka thaa 5 rĩ ndeciragia nĩ maica makwa ma thutha marĩa ngakorwo itarĩ na hinya ndĩracaria no tiguo gwathire no Ngai rĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ pole nĩ mau mothe ũgereire na niĩ ngwĩciria ngũkwĩra tuheane namba yaku ya thimũ haha tanamba kĩaria kana tũtanakĩamba kũrĩkia nĩguo hihi mũndũ ũkĩenda gũgũsupport no agũsupport tondũ nĩ support ũragĩbatara na nĩ sorry mũno nĩ mũgereire na Ngai nĩwe ũhonagia mĩrimũ itũ tondũ ngwĩciria rĩu thaa ici ndũrĩ mũũru ndirĩ mũũru ona mũndũ angĩnyona itakwĩra rũgano rwakwa Simon rĩ ndũngĩmenya kũrĩ issues cia health ndĩragerera ndagĩtarĩ makwĩraga atĩa rĩu ta rĩu nĩguo wagĩrĩirwo gũthiĩ every 6 months nĩgetha magagũthima nĩgetha maikarage makĩmonitaga na ĩkoragwo ĩrĩ goro tondũ ta rĩu nĩ njũĩ ndathiĩ rũciũ no ngandĩkĩrwo hũrwo CT scan ya gĩthũri na ya nda tondũ throughout wĩna cancer indo iria ikoragwo irĩ hakuhĩ kũhutio iria ihutagio mũno rĩ nĩ vital organs koguo hĩndĩ ciothe wanathiĩ kiriniki no nginyagia ũngĩka CT scan ya gĩthũri na ya nda ya nda nĩ ya kũrora kidneys ũrorwo mahũri ũrorwo ngoro tondũ tũindo tũu kĩrĩa nĩtuo cells icio ihotaga gũthamĩra na ihenya nĩgetha mangĩona kaũndũ nĩ makũhota gũka address reke njuge nginyĩte hau nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ Ngai ũnginyĩtie hau na ũgakoraga atĩrĩrĩ ona ndagĩtarĩ ũrĩa arakora nĩ mandagĩtarĩ marakwerethera na maganoka understand no gĩtĩkĩra atĩ no nĩ thabarĩ wamĩambĩrĩirie rĩ kũmĩrĩkia ũkamĩrĩkia nĩ tondũ nĩ gũkua wakua twĩragwo mũndũ nĩ eragwo nĩ watuĩka cancer free no eventually one day one time no gũgakorwo rĩngĩ kwĩna gacero kamwe gatigara gakamultiply na rĩu ũikaraga endaga ũgĩikaraga ũkĩroragwo na rĩngĩ ona andũ mostly no ũkorwo ngĩaria rĩu through experience no ũkorwo na andũ aingĩ a cancer mũndũ akuaga ndakuaga tondũ nĩ cancer yamũkinyia hau nĩ cancer yamũraga mũndũ nĩ gũkua akuaga ngoro tondũ nĩ ũrona nĩ ũtuĩkire bother harĩ andũ tondũ now and then
nĩ ũgĩire na icio nĩ ũhoire mbeca koguo rĩmwe ũkona ona rĩmwe nĩ ũhũragĩra mũndũ thimũ ũkona ndanoya koguo geciria areciria no mbeca ũreka atĩa ũramũhoya sababu rĩmwe tikĩrĩa na ũkĩa givers arĩa mekaga atĩrĩ mũndũ ona okĩra geciria nĩ wahonire na wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ torĩa wekaga tene ambapo mũndũ arĩ na cells cia cancer mũndũ aturagwo nĩ mwĩrĩ ũnogaga ũkoragwo ũnogete throughout kana nĩ gũkĩra wokĩra ũrĩa mũnogu koguo na mũndũ wĩna mũrwaru wake wa cancer ũranjĩ ndorera rĩ rĩrĩa wona patient waku nginya oya tũindo athambie rĩ wĩ mũthuri mũtumia ũcio nĩ akũrugĩra rĩ tamenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega ta kĩu tondũ yatĩka energy yake nyingĩ mũno rĩ mũndũ ũngĩenda kũndeithia namba yakwa nĩ 0722 93 85 34 nĩ ũcokere rĩngĩ 0722 93 85 34 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa Veronica Wambui Gacari Veronica Wambui Gacari na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũkũigua wega na Ngai nĩ agũgũteithia na Ngai nĩ agũkũririkana thank you tondũ nĩ atwĩraga twamwĩhoka rĩ ona maũndũ marĩa tũgeragĩra nĩ akoragwo akĩmenya gĩtũmi ona rĩrĩa tũragerera magerio nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ tondũ na kwĩhokete Ngai no ageririo no Ngai arĩ hamwe nake tondũ nĩ erire Shaitani ndũkahutie ngoro ũguo wega no kĩmwĩhoka ũguo mwĩhokete na nĩ njũĩ twĩragwo rĩrĩa kũroka gũkĩa nĩguo nduma ĩtumanaga mũno na ona rĩrĩa rĩngĩ mbara ĩroka gũthira nĩguo kũroraga mũno no gwagĩkĩa rĩ rũcinĩ gwakorwo na ngemi na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũririkana na niĩ no njuge nĩ wega Simon nĩ kũhe chance ĩyo ndanathikĩrĩria ng'ano cia andũ aingĩ no korwo ndihotete gũteithio no ũmwe na mbeca agĩkorwo akĩbuata no hau nginyĩte no njuge nĩ njakĩtwo mũno nĩ cano ĩno nĩ ndĩmwĩroragĩra o mũthenya gũtirĩ show hĩtũkaga itekuona nĩ ndĩkoraga nginya ngĩrĩra mũndũ akĩheana experience yake nĩ menyete atĩ mathĩna ti airandi yakwa ndĩ wika mũtũrĩre ũyũ na mathĩna marĩ irũngo kũrĩ mũndũ ũtaragerera marĩa ndĩragerera no nake arĩ na make na mothe no mathĩna no thurucano ĩno nĩ mũrateithia andũ na ndĩmwĩre Ngai amũrathime amwararamĩrie mĩhaka na mũtikanae gũkaga thengiũ mũno mũirĩtu waku ndarĩ wĩra atĩ ũndũ angĩhota gũ support mũirĩtu wakwa ndarĩ na wĩra manake ekĩte IT ũcio at least nĩ ingiuga ti atĩ nĩ wĩra arona tondũ nĩ ekagĩra CCTV camera na surfaceagĩra andũ computers na laptop ena kũu Ukunda arĩ o Ukunda ũguo ti wĩra ũcio ũngĩhota gũ support koguo ti wĩra tũngiuga atĩrĩrĩ na nĩ ũcio nĩ arahikanire tondũ arĩ na mĩaka 27 ena ka young family koguo ndingiuga atĩ no ngorwo njigĩte mwĩhoko na nginya ona niĩ ndingĩenda kũmũburden atĩ atuĩke atĩrĩrĩ mũtũrĩre wake nĩ aũrũgamirie nĩ tondũ wakwa wake no nginyagia ũthi na mbere ona gũikarĩte atĩa nĩ ndanyita hau na ũkĩnjĩtĩkĩria tũrĩkĩrie hau nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtema njĩra thengiũ nĩ tũkuona amen tuge Ngai wa muoyo mũrathime arata aitũ na nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega thank you mũrĩega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku o mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta rĩrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twĩna
study guides cia class 8 cietagwo top student study guides, na haria mabuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno. High school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides, twina mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece. Na ningenda kumuria na gitio muthie na mbere na kuguria ciana cianyu mabuku maya, na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini, na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega. Ni wega muno.